gwĩtĩra Egithe ndatũmire ihuru nĩhũnie Elijah Samaria kwĩng'ana na karũĩ kawawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoke ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke ũcerera ngoro iria wĩthurĩire Egithe ndatũmire ihuru nĩhũnie Elijah Samaria kwĩng'ana na karũĩ kawawa mwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Akorwo wina moko meri uga amen. Yes, Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũhe mũthenya ũngĩ nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yake tũmũgoce na tũmwambararie o rĩrĩa andũ aingĩ matanahota gũkorwo marĩ kuo no ithuĩ tũkaheo kanya nĩ Mwathani tũkorwo twĩ muoyo. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Mwathani na nĩ ũndũ ũcio ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Mwathani tũkĩmũgoca tũkĩmũinĩra tukihunjia ũhoro wake tũigue twĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na rwĩmbo twa kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Praise. Twakugatha Ngai Tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mũkũri. Tondũ Roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime. Jesũ nĩagoka, nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na othe thoko. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime. Nao magĩthoma ciugo cia watho ũcio wa Ngai ciarĩ ibuku-inĩ rĩu magĩcitaũranĩra na mũgambo mũnene nĩguo andũ mamenye wega gĩtũmi gĩacio. Nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene na mwĩhokeku mũno. Nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũkũnenehia we ũtwendete mũno. We watũgũrire na thogora mũnene mũno wa thakame yaku mũtharaba-inĩ. Nĩ twanyiha kĩgongona gĩtheru kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩenda kwehera mehia na mahĩtia marĩa twĩkĩte kuma rĩrĩa twatiganire mũthenya wa Sunday tũgereire mĩkuru-inĩ tũgaikũrũka mũthamaki wa thayũ tũkambatĩrĩra nĩmĩ citũ igateretha ikaria ciugo itagĩrĩire tũgakwĩhia tũkĩmenyaga na tũtekũmenya no kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twanyiha kĩgongona gĩtheru nĩgetha twĩtĩkĩrĩke twahoya ihoya rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha mũthamaki igongona rĩrĩ mũthamaki tũgĩthiĩ gũkũrutĩra rĩkĩgĩe na mũtararĩko mwega na ũgũkinyĩre wĩ matu-inĩ nawe ũharũrũke ũtũrathime na warie na ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩtĩte tũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda tondũ twĩ ciana ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twahoya rĩu ningĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Leo ni siku ya Christian Education na nyinyi wote mmekaribishwa nĩgetha tũtungate hamwe mũthenya wa ũmũthĩ wa Christian nĩ tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa mahetwo nĩ kanitha tũkĩma support na tũgĩtungata twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio tera mwenzako nipe nafasi goce Mwathani. Ira mũndũ ũcio gĩa kũhe nafasi goce Mwathani tondũ hena gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũgoca. Now praise and worship mũtũtwarithia kĩpindi kĩu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani kanitha Ngai agocwo
Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ai. Anga mutiharĩirie kũgoca. Mwathani agocwo. Amen. Geithirie ũcio ũngĩ high five ũmwĩre. Hega space kanini goce Ngai. Mwĩre rĩngĩ. Hega space kanini goce Ngai. Cokia mũnjũ ririkana nĩ harĩirie kũgoca. Nĩtiguo. Nĩtwĩharĩirie kũgoca. Nĩtwĩharĩirie kũgoca. Mwathani agocwo. Igua rĩa mwĩthĩ. Mwathani agocwo. Amen. Haya tũhe biti ĩyo. Cokia hũrĩre Ngai rũhĩ ũguo. Hũra ũguo. Ngai witũ.
kore Gaito. Gai. Ere adatu ire ete tiezera. Oh, akero ke moreke di kamotiga. Nyita yako, nyita yako, nyita. Twende. Talioroka na yogwa. Deno dora. La moda ni moe ni mwega. Deno dora. Moda ni moe ni mwega.
Niogo. Dosite siki menyoria totugataga. Karia orwa na moyo. Siki menyando torete atonyitete. Ya como menya. Hacia metagerera kuona nyekeuka. Tagaiwai. Naketerera kuona beo ya tekiuna. Tamogai. Aduria tumiana nake. Aire tunasia na ilianini. Aria de tora dielo hedo. Tukaita Joshua na make Joshua kiroga maketa. Iena nyumba yako yote. Dole tugata yeaga iwa igolo. Anaijua de mwarega. Elo gedoro lo tora rodie. Ike matire na tigiti. Na matire na yana mae. Yako mate yalo. Roine Joshua kiroga maketa. Iena nyumba yako yote. Tule tukatagira kai. Anaijua de mwarega kai. Ndalereire maruine makuogethayo. Okemberia nawe no waku. Igekiuga atia tieno ndenyihirie. Wambararie tondu we Ngai. Ndarereire maru-inĩ makuogethayo. Okĩhĩmbĩria na wendo waku.
nikionenyi yakwa bararia wendiwe uhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene hatũraga rĩambe hatĩka-inĩ nĩkĩonenyi yakwa bararie Jesus, we thank you, we give you glory. Father, we lift your name. This is our declaration this morning that you are able. Nitokwenda gogotea nitondo awe hoke kuako. Wewa barareta muthamaki na wagereire Jehova Jireh. Na tondo newe iguaga maria mataigwekaga. Wenwe motoroereri mwathani. Nitogocokeria ngatho nitondo awe hoke kuako rũcinĩ rwega. Oh Jesus, we thank you, we give you glory. We worship your name, our Father. We want to thank you because of your faithfulness, my God, Jehovah. It is you that you hear, my Father, and you see that our tears, oh God. It is you that you deliver us, my Father, King of our glory, from all the agonies, my Father, of our life, Jehovah. Even when you are looking and seeking, my Father, for solutions in your life, that Jehovah, you remain to be our strength, oh God. You remain to be our comfort, our Father and our God. We want to thank you, Netodo Emoeokeko, Newega Netodo, Neweguaga Maria Mataiguekaga, when Neweguaga Nokona Keriro Mudamaki Muega, Kiriato Matagi Otagoto Shokeria, Okoriato Hinereketa Monamaki Muega, when we Okaga Noga Togiria Netodo Emoeokeko, when Okaga Mudamaki Naguakogo, Ogato Pararia Netodo Aweokekuako, when we Otora Yamonamaki Jehovah Gai, Bego Kana Monamaki Magogona, Lord, we worship you this morning. Father, we exalt your name, O Lord. Lord, we thank you, Jesus. We lift your name, O God. Gerigidania Naretwale Kujeso Neretwale Omage Nadia Gokera Bode Neretwale Namono Nagotirege Batine Nagokode Gidanio Naretwale ako Jesu Neretwale amage Gandia gokera mode Oh Nerenane gokera mareto mode Nerenane Oh Nerenane gokera mareto mode Tireleke Matine Nagokode Negerigidandyo Naretwale aku Jesu Neretwale amage Gandia gokera mode Nerenane gokera mareto mode Get on.
nere nene gokera maritwa mothe nere nene Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwauga rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ Jesu nĩrĩo twambararia rũcinĩ rwega tukiuga rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Jesu thengio rũcinĩ rwega Mwathani nĩ gũtũtua matigari ma wĩra waku Baba. Nĩtwathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai tũgĩkũgoca tũgĩkũnenehia tukiuga gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ no rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega Jesu nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩ wega Jesu nĩ kũreka Mwathani tu tũke nyũmba-inĩ yaku Baba. Tikwagĩrĩra twagĩrĩire Ngai ona tikwagĩrĩra kana gũthakara Mwathani kana gĩthomo gitũ Mwathani, ĩndĩ tu nĩ tha ciaku nyingĩ Ngai nĩkĩo watũrehe Mwathani na nĩkĩo ũratũmenyereire wiki yothe Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Rũcinĩ rwega nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku tukiuga gũthera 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 nĩwe Mwathani. We Ngai wĩihũirwo nĩ ũtugi, we Ngai wĩihũirwo nĩ tha. Nĩ twauga wĩ mwega Jesu na wĩ mũtheru Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai marĩa tũgereire Jesu, we nowe Ngai, we nowe ũkũrĩtwo wĩ mwena witũ. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega tũrauga ta Daudi kaba kũgwa moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ twagwa moko-inĩ ma andũ aitũ Jesu no tũkũhotwo. Twagwa moko-inĩ ma arata aitũ mũthamaki no tũkũhotwo. No twagwa moko-inĩ maku gũtiramakania ũrĩa gũkũhana Jesu, no ithuĩ nĩwe twĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku Mwathani. Nĩ maũndũ mothe marĩa ũtwĩkĩire Ngai Jesu no tugire we wĩ mwega na tuoe gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaie rĩtwa rĩaku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki nĩ twagũtĩĩa na twauga we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Baba nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega tũkĩenda kũrekerwo mawaganu maitũ na mahĩtia maitũ. Ngai witũ nĩ tuoka mũthamaki twahehenja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩhoya ũtũrekere, tũkĩhoya Jesu gĩthima kĩa ũmũthĩ kĩrotherũka thĩinĩ witũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waganu wothe ũngĩtũkora naguo Baba nĩ twahoya ũtũrekere tũtherie na thakame yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩkĩ kĩa matu-inĩ kĩngĩtuĩka gĩa gwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wothe tũkũrehe mbere yaku ũngĩtĩkĩrwo nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ Mwathani ũtũtherie Jehova na nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki nĩ twatheria gĩthima gĩkĩ gĩa Sociani kĩrĩa ũraugire nĩho andũ aku Jehova marĩũkaga makamũkĩra ũhonio, marĩũkaga makamũkĩra ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia gĩthima gĩa Sociani moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrorika thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ngoro iria cinamanĩte mũthamaki we nĩwe mũriũkia, we nĩwe warĩirie mahĩndĩ momũ. Ici ngoro twacineana na kũrĩ we Mwathani Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kwarahũra gĩthima kĩa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩguo ngoro citũ itherũkage ithima cina riri, ithima cina hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa aitũ marwarĩte rũcinĩ rwega nĩ twamarehe gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu. Toria kiugo kĩmwe Ngai na maũndũ mega nĩ mekuonekana, aria kiugo kĩmwe igũrũ rĩa mĩĩrĩ yao na nĩ megũtuĩka kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa makurĩrĩirwo nĩ endwa ao rũcinĩ rwa ũmũthĩ twametĩria thayũ
waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ngoro ici ciothe Mwathani cia representwo gũkũ Ngai twajireta mikononi mwako asubuhi ya leo tukihoya Ngai ũtũrathime tukihoya Ngai ũtwĩke wega Jehova twararamirie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka Mwathani na nĩguo tũigue kumana na kũrĩwe aria na ngoro citũ tuongerere hinya Mwathani nĩ tondũ twĩ nawe no tũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mwega. Oh my Father, we pray this morning that you shall bless us according to your riches in heaven in the mighty name of Jesus. See us, O King of glory, to our points of our needs, O God, in the mighty name of Jesus. Tũrathime Ngai tũihũrie na roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu service ĩno twamĩkaba na thakame ya Jesu twaria hinya mwerũ Ngai ona tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai aria hamwe na ithuĩ mũheani witũ twamũneana na kũrĩwe Jesu mũthamaki ũmũrathime ũmũhande wega no mũihũrie rĩngĩ na rĩngĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya Ngai ũtũrathime Ngai ũrathime nginya ciana citũ ũrathime bũrũri witũ ũtwĩke maũndũ mega rĩu nginya tene na tene twauga Ngai nĩ kaba kũgwa harĩwe nĩ tondũ harĩwe hena hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we o ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ ũtũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o tũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen. Tupigie wana praise and worship makofi mazuri. Amen. Thank you praise and worship. Nĩ tondũ wa gũtũtwara kipindi kĩega ũguo gĩa kũgoca Mwathani. Mwathani aiguaga arĩa kĩgoco gĩake na nĩ njũĩ nĩ twahe Mwathani irio ciake. Githĩ tiguo andũ a Ngai? Amen. Ninajua tumebarikiwa nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mahinda maya tũgũkũingĩra kĩpindi gĩa kũgoca Mwathani bado na nyĩmbo kũrĩa andũ mahoete nyĩmbo kũina na tutanakinya hau tũkwambĩrĩria na Bwana Mburu Chua patron wa Christian Education Reda Mutonga ũka nĩgetha welcome Mr. Mburu. Kanitha Mwathani agocwo Ngai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani good njĩtagwo Mutonga Jesu nĩ Mwathani na ndarũgama handũ-inĩ ha gĩkundi gĩa Christian Education ĩno ĩkoretwo wiki itũ twanjĩrĩirie Monday na climax nĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩra witũ ũrĩa twetwo nĩ kanitha nĩ wa kũmũthomithia members nĩguo tũkoretwo tũkĩũruta na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno present mũndũ ũmwe tũĩ. He is a prominent lawyer in our country. He is also a media personality. Arũgama nĩ mũkũya associate nake na nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtungata thĩinĩ wa field itiganĩte na akoretwo nĩwe president wa gĩkundi gĩtagwo IPS Intercounties Progressive Society of Kenya kĩrĩa gĩtuĩkaga involved na mambo ya charity na gũteithia community na koguo ndĩrenda kũ-invite our brother, our friend Wakiri Bolo Mashua. Let's put our heart together. We welcome him. Yes, na nĩguo twarĩrie maũndũ manini. Karibu Bwana Wakiri. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ ndetwo mũgeni na ndirĩ mũgeni mũno gũkũ. Nĩ thomete na inyuĩ rĩngĩ ile past. Njĩtagwo Wakiri Bolo wa Mashua. Nampenda Bwana na njĩkĩrĩte ngũbia nyingĩ o ũguo patron oiga. Nĩ ngoragwo ndĩ wakiri wa mĩaka karũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa andũ metagwo Rotary International ndũgamĩrĩirie marĩa matũrigicĩirie environment na ngakorwo ndĩ vice chair mabũrũri mana marĩa twĩtaga Rotary District Kenya, Ethiopia, Eritrea, Southern Sudan na Rotary twĩkaga maũndũ ma thĩ yothe. Twambĩrĩirie 1905 kũrĩa Chicago, America. Tũkoretwo tuma bũrũri thĩinĩ wa 200
membership about 2.4 million, na tuka maundu ma githomo ta macio tukwa mareko ni Christian education, maundu ma health, maundu ma economic empowerment, uhoro wigie peace and conflict management na environment. Koguo ndiro guo tondu kuri andu maiguite rotari kuri andu mangenda kinyo na gutu join niguo twikaga. Umundi njukite nigetha ndirio am the founder and the chair Intercounties Progressive Society. Ugirie Facebook no utufuate wone maundu maria tureka o guteithia community. Riria Ngai atumbire endaga tumurutire mawira meri. Number 1 is to serve him and number 2 is to serve the fellow community. Ni nyendaga kuringiriria andu with a lot of humility, a lot of respect. Lekei to serve society citu riria tukuhunjagirio rucini ni twirirwo andu kwiheana tuhetwo iheo itiganite na ni njiraga andu ndugetikire kuma muhuro wa riua utarutire Ngai wira utarutiritie kiheo giaku kuri andu amwe marima muhuro wa riua na makinyitie miaka mingi muno tondu mundu ni aregire kumenya his or her purpose in life. Tukugaga rucini ungenda kumenya your purpose hoya Ngai muno. Number 2 urie family yaku murie ni kiheo kiriku wonaga ndina kio na arata aku aria genuine friends no mamenye iheo iria wina cio. Different policies twina timu twetaga Center for Christian Lawyers na ni turadie makanitha matiganite nigetha tumuthomithie nigetha mutwike mawakiri na kindu gitagwo na githungu ri lawyer wi gwaku mucie ukihura biacara wi mwandike wi gikundi-ini utaneka undu ukeuria watho ugaga atia tondu andu mareka maundu na yundu ukigora ndi wakirigare mu ni guteithia. Koguo ni turoiga turenda na githomo ni kingi muno na iguo tukuaga rucini riria twina Christian education. Christian education should be the engine of our churches. Tondu ngoro ni Women's Guild ni marenda guthoma he maundu marenda guthoma, PCMF he maundu turenda guthoma, wano ngoro ni youth ciana citu. Koguo nikio turoiga kana ni maundu ma environmental macio, ni maundu ma economic empowerment, ni maundu ma leadership, ni maundu ma alcohol drug substance abuse, ni maundu maingi muno turari koyo guthoma na andu aria mangihota gwika uguo. I'm very proud ni Christian education ya guku kwanyu ni gukorwo ni njui ni andu very proactive na no marageria gwetha ideas tondu ndungikorwo wina monopoly of ideas. So moving forward ni njui he maundu mukuona tukiruta wira nao na timu yakwa o kurehe wagiriru in our church, in our local community. Wendaga kugweta tondu twina mawatho maingi muno na tondu ni tukubanga kaundu turabanga through the PCMF, Women's Guild, the youth. Ni tukiugaga mawatho maria turenda muthome nigetha muhote gutwika mundu ucio tukugaga etagwo ri lawyer. No muthi ndeciria ni requestitwo ni Christian Education Committee turore kawatho kamwe karia tungithoma na ndeita kamucemanio. Maundu maria ndirona maratugitira hinya muno ni watho wa Ngai, succession. Amwanyu ndamurora mwagirwo kwa mwe millionaires no ni mwathire mukihenio matura-ini manyu kwanyukirwo family yitu twaikara thi airetu matigayaga. No nguria mundu ucio rakwira uguo arakuria on what basis? Is it on the basis to the constitution ile mohitukiria 2010? Is it on the basis of Succession Act chapter 160 laws of Kenya? Ugakora ni kurigwo. Koguo gwenda kugweta succession tugaga ni Ngai na Gikuyu na ni gwenda kuga tutingiuga horo wa Ngai mundu atoimete muhuro wa riua. We ciana cirari kuhitira aciari yao no nginya ungaire ploti ikuria Umoja, no nginya uhe mugunda wi kuria Meru, ndungigayo utari urima muhuro wa riua. Na tugaga succession is the forfeiting of the estate of the deceased. Kana niko gaya indo cia mundu ima muhuro wa riua. No gikigaya no nginya ukorwo wina indo. Ni twiraga andu ni wega mundu akorwo na indo riria twokire Nairobi ino na matauni maria mangi. It is very important we try to work hard. Ciana ni ciguaga thina muno ikaigwa ithia ri mundu munene muno guku Nairobi andiketwo mawira ari muhuri wa biacara na gutire kindu matigeire ona iria atigeirwo cia kugaya ni endirie ni anindiria kiria na arata. Koguo ni wega wi muthuri wi mutumia reke ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku your generations makoigaga baba witu maitu itu riria kinyire Nairobi ni okire akiambiriria kaundu gia gutura kariagirwo ni family yo. Ni tugatwe na mawakiri you can die tested or intested. Tested ni riria watiga will na ni turatha irandu muno witikire kwandika will angikorwo Ngai ni akuhete indo. Africans we extremely superstitious. Ni tuciragia rimwe riria twandika will ni tukuma muhuro wa riua. I can tell you here now kwandika will ni kwibanga. Thaa icio ukagira tene muno ugithi gwetha ukaria ngima na mai ma cumbi
ukenyitia muthiori wendaga ngiuma muhuro wa riũa indo icio iguteithie iteithie ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na arĩa makwĩgie no indo icio nĩ irora simply because we do not have a document we call will arĩa makoretwo magĩthoma ngathĩti ya Nation last week nĩ mũronire rũgano tũkĩrĩrwo rũgano rwa mũndũ wĩtwo J.M. Kariuki kũrĩ 1975 na cira wake estate yake etũraga igoti-inĩ ndĩrona gekoretwo na mawakili ta 30 na majaji ta 20 ĩrĩagwo estate iyo koguo it is very important to put your house in order na no tuga no kwe intestate nĩ rĩrĩa wako ũtandĩkĩte will tondũ na twatha iradũ ona twamera moka mandĩke will nĩ mararega kwandĩka will will nĩ tuga nĩ cia mĩthemba ĩrĩ. There are two types of a will. One is written will na rĩrona ndĩka will tondũ kũrĩ andũ marahurũka wakiri tukareherwo maratathi mathogothanio tukerwo baba nĩ aratigire will maitũ nĩ aratigĩte will no amĩrora ũgakora nĩ mathogothanio me hau ũkĩandĩka will it is very cardinal very important wĩkĩre indo ciaku ciothe both assets and liabilities no nginya wĩkĩre andũ aku othe kwĩ mũndũ ũroiga wandĩka koiga cio nĩ airĩtu nĩ makahika watho ndũĩ ũguo no nginya wĩkĩre anake na airĩtu no nginya ũkĩandĩka will ũngĩkorwo wĩna mwana maybe you adopted a child no nginya ĩkĩrwo hau wandĩka will no nginya ũmĩsign no ũkorwo na two competent witnesses nigetha will ĩkorwo valid kaingĩ mũndũ nĩ acagũra mũndũ wĩtagwo executor mũndũ ũcio nĩwe ũrũmagĩra maũndũ macio rĩrĩa mwene will auma mũhuro wa riũa mũndũ ũrĩa metagwo executor mũtumia tũmwĩtaga executrix will ĩngĩ tũmĩtaga oral will will nĩ yakuga na kanua it is valid for only 90 days koguo ngiuga nĩ will yakuga na kanua no nginya make sure nĩ wakua within 90 days ũngĩrega gũkua within 90 days you have to keep on repeating kinyogeka atĩa in the sense and the basis of that parliament yoka na watho ũcio nĩ mũĩ andũ nĩ mariganagĩrwo you can imagine mũndũ agĩũka mũndũ igage baba witũ akuĩte 20 years ago nĩ ahete mũgũnda wĩ Mũrang'a nĩ ahete process kũrĩa andũ nĩ mariganagĩrwo who can write a will ũkĩandĩka will number 1 no nginya ũkorwo ũkinyĩtie 18 years you must be a person who has reached what we call the age of the majority. Number 2, nigetha wĩtĩkĩrio kwandĩka will you must be a person of sound mind no nginya ũkorwo ndũgũrũkaga. Number 3, ũkĩandĩka will ndũĩtĩkĩtio kwandĩka will wĩ mũrĩu ũngĩandĩka ugue baba witũ andĩkĩte will wĩ mũrĩu will nĩ gũteo tũmĩteaga igoti-inĩ nĩ mũngĩthoma rũgano rwa Loti nĩ mũkũririkana rĩrĩa aheirwo kanyamũ nĩ airĩtu wake you know what happened in the Bible nĩ twĩraga. Number 4, a will should not be written through intimidation, pressure or coercion. Ũngĩthi mũndũ wereire mũcinga kana rũhiũ mwĩra warega kũhe ploti harĩa Kayole warega kũnengere mĩgũnda ĩ kũrĩa Kiambu Road will nĩ tũmĩteaga if there is a proof of intimidation. Na kuga Saudi maidi ũguo tugĩte no nginya ũkorwo na document ya kuonania baba witũ akĩandĩka will arĩ mũgũrũki ti kuga na kanua. Na will ndĩendaga kwandĩkwo through lies or misrepresentation. Rĩmwe no ũgathiĩ ũkahenania rĩngĩ baba wanyu nĩ mũkũrũ ũgathiĩ koguo ndĩraririkana ũgathiĩ ũkaheana kũngĩonekana kwĩna misrepresentation of facts that will is declared as null and void. We mũthuri no ũkĩandĩka will as a man whom can you put in that will? Number 1 no nginya wĩkĩre your wife angĩkorwo nĩ wadivorcete no nginya wĩkĩre your former wife. If you are polygamous you must include your wives. Ndoiga ũguo rĩrĩa tũrĩthoma watho wa family nĩ tũriuga rĩrĩa andũ meka divorce nĩ magayanaga matrimonial property but in event you divorce but you do not share matrimonial property no nginya mũtumia ũcio warĩ waku no nginya ũmũhe a portion of your estate ũkĩandĩka will. No nginya wĩkĩre ciana ciaku both boys and girls. Andũ amwe maratũkora makoiga wakĩrĩrĩra kwandĩka will ũkamũria wĩna cigana watuĩra ngiaga kwĩra acio nĩ airĩtu. Even your girls both boys and girls gũtirĩ wandana wa mũgongo kũringana na watho wa succession. Ũngĩkorwo wĩna mwana wa adoptete that child must be included. Angĩkorwo nĩ ũrateithagia mũciari waku no nginya ũmũhe kanyamũ thĩinĩ wa will ĩyo. And I want to say this tondũ andũ aingĩ matirĩ maramenya ũkĩandĩka will to nginya mũtumia waku akorwo akĩmenya will is a top secret. Mũtumia akĩandĩka will to nginya mũthuri wake amenye to nginya ciana ciaku imenye. In fact
andu marahurithania andu tondu kwi mwana waku wiciragia ni umwendete muno ageciria plot ire haria buruburu nuo kuhe wilo yendaga kumenywo. It's a top secret riria waima muhuro wa riua when you are 6 feet under. Wilo yo gekorwo ni rateithagia your brother your sister, you can give them a portion. Haria andu maratwira mwana wakwa ni anumaga, mwana wakwa ni ahuraga, that is not a good excuse ya kumuma kanyamu. The only issue urona ciana ciaku itiganaine andu matikigananagio o no one no muroraga nwe wathomiririe ciana ciao koguo no umuhe kanyamu kanene nene no gutire mundu ucio kuhuraga ucio kurumaga reke nake akahurwo kana arumwo ni ciana ciake. Ukendika wino no wende kuga hari ukenda kuhurukio kuri andu marahurukwo kaigwa ni maikarire matari marahurukio ni undu wa dispute. What are the benefits of writing a will? Why should you write a will? Number one is to minimize what you call family disputes. When you write a will, ni weheria kindu gitagwo family disputes. Tondu kuri andu maroigaga baba witu ni aroigite, maitu witu ni aroigite. Number two, you reduce costs. Tutigwetaga uhoro wa family no icio ni maundu makoretwo igoti-ini. You can imagine how much money estate yo ya JM kana ya mundu gwitwo biwa ko inage kuri 1981 that matter is still in court. So you reduce the family cost. Tondu estate yo indo cio wandu kumite no cio irahuthirwo nigetha macira macio mathi magoti-ini. Number three, you are the one who knows your properties and liabilities. Kuri andu aingi athuri aingi materaga atumia indo ciao. Kuri atumia marado koma matirera athuri ao indo ciao. At times some for good reasons. Kuri nyumite Kiambu kuri andu marerwo wera mutumia waku wa mwira indo ira wina cio kona ni urakire kanyumba ka gorofa uraka kangi uragura wina kamutoka kega ukambiriria kubangirwo uri okuma muhuro wake na ndirakwira uguo tondu ni ngoretwo ndinoro miaka 10 ngithomithio horo wa program yetagwo menya kihoto giaku ni ngoretwo kameme miaka 9 ona rucio ni mukwendaga mugeithia kuria kwa kameme nigakorwo kå rå tuonete maå ndå maingä må no kå kå rä andå matarera andå ndärä nayo kå rä a harä o thä rå må tumia agathiä Dubai akagå ra thuti ya gå thä ka må thuri amå bangä ire tondå må thuri nä agä a na tå indo koguo rä igua atumia rä mwe moigua tå tekå må ra indo iria twä nacio no gwä ka atä a no ndä rä gatumia arä a megå kwo aya må kå no mwä cire maå ndå ta macio macaitani ndå igara tå tigire na kä koguo some things happen. Koguo we nigetha ukiandika wiro kamenya riria ndari Mombasa ni ndagurite plot ndathie Githumo na kuria ndwega muno mathie handu matithiaga handu makarega kuma na kanyamu riria ndatumitwo ndari kuria Meru ndumitwo ni TSC ni ndagire na kanyamu ukandika okorwo niwe mathire maku niwo moyo wina thire bengi ino iri engi ukandika wina shares ukandika. The other benefits of writing a will no korwo ringi indo iria wina cio ni uga kanitha ino yanyu ya social no wende kumahe plot imwe nigetha uhe andu a Christian education uhe kanitha nigetha meke ki tondu kire na migunda mingi no nduramenya kana mutumia waku kana ciana ciaku no ciike uguo koguo kana ona mutumia na nduramenya kana muthuri waku na ciana ciaku no meke atia na to kanitha no wende kuhe ciana muci wa ciana cia ndigwa maybe the home for the old among others. Number 5 in the will no uge kuria how you want to be maybe uri ukenda kumagario no uge kwenda gucino ta wangari wa Mathai kana toria matifekire kana Bobby Korimo no wende kiga kunya weka atia koguo it is very important ndugakorwo wi haha ana Burumashue and company advocates andurama ndika wiro nturama special rate. It's very important because we have seen the dangers of dying without a will. Will igagwo ko when you die you can give the will to your lawyer if it's a lawyer whom you trust. You can give it to your pastor is a pastor you trust. You can give a friend na nituigaga na nigagwo fegi ni makona safe and the bank does not charge much. It's allowed 100 shillings per year. What happens if one has multiple wills? Wakona mudu wandikaga wiru wa mwaka and it is possible because what happens no the next year no wagia no ongerera mwana no ongerera no wagura plots no wagura mugunda no ugikorwo na multiple wills in court turoraga the last will ya mwisho niwe koragwo important. What happens after one has died? Will wethiaga igoti-ini henya kindu twitaga probate ukamitwara igoti-ini nigetha iga confirm as an order of the court nigetha riu indo distributwo kuringana na uria mwene indo mwene will uria roigite.
that happens, I call go to the modura contest. No, we go modura kakoiga, nie da siale to musio, na dia heto kedo, nie da heto kanya mokanini, kogo, you can always contest that will. Negada you go to the declaration mena order, they make a decision. But usually more often than not, courts really respect the wishes of the deceased. Agikoro guarekete ne fair. The other issue very fast again, if you die intestate without a will, number one, what happens? You need to have a death certificate. Before you have the death certificate. Number two, you require a letter from the chief. It is assumed the chief knows all the subject can do allocation here. Na kesifo gedi ye kolia sifu mahola gera maliga go good ya dama kalega kwa de kado amwe ko go gedi yori gwe no watigiro, you can go and complain. Once that is done, okaka kwa wakiri and usually head document to you lagia meta go malatali mako petition for letters of administration kuma how very fast ne tumutagia modo etago administrator kana administrators no akolo mwe kana malele. And I want to mention one of the issues here. What happens in a polygamous family? Kuma 1981, Parliament if you're a polygamous family, you share the estate of the deceased according to the number of beneficiaries. Kwa muduria na tumia atato na siana 15 tutalana geria maokado 18 na ido sigaya na gatagati. Dogiuga tondu ndirare mutumia wa mundu ucio koguo inyuo othe mugayanagio kana ni mutumia mugayanagio ta undu umwe ona iko ni mutumia waku ne muthuri atuagwo ta mwana tondu kuria ndukoraga mutumia mwe na ciana mugwanja ucio ngene inya ucio ngena kana kamwe na ciana icio ciumite muthirimo wa muthuri ucio koguo in future ndugari kuga ati murenda mugayane na nyumba. Before 1981 ni kwagayagwo among the houses. That is very important. The other issue you need to know, kumahau, mwato have ne modia moga kana two sualities, ne do masaina game witnesses. Na tu hadi hutoka heo grant. Kuma grant ne tu atagera 6 months. Ne joka gado kigwa makejoria wakiri nyamuno ne ikalire muno. Igotile henaga after the grant you have to wait for 6 months. Negera tu wekero Kenya Gazette, negera goro kwe mudo wanyu wekori agedumo, wekori akasipuru kabodo, mudo wanyu wekori amenye ni munadita gekuo kia vafa wanyu kana kia maito wanyu. After 6 months, that's the time now you have what we call confirmation of the grant. Ya confirmo, it will make a certificate of confirmation of grant. Korea do maruga magera hau. What you need to do, mogero koya confirmation of the grant, mushoke muoe taitosio the sia deceased, modie kwa modu etago land control board, negeda taitosio modie ko mo form isaina go sia consent. Negera muhota gudie mutwale taito deed kwa registrar taito icio nguru ikajwo ciothe itarorwo negera muheo new title deeds. When you are doing confirmation etagwo ehnya mutotaga schedule of distribution of the estate of the deceased. How ni homugayanaga na kwa family imwe ikoragwo cienjega muno maikaraga ni makoiga ngania guri na kindu giki uyu aguri na kindu giki tutingihota kugayana tukwendia tugayane mbeca. Some good families no kuri andu amwe maroka mekirite hiyo mafanga mekirite muko ni family ndio moimete demo matinge igwithania na no nyende kumwira nawe ni hia twina iku nyingi muno cironeka kirima-ini Mount Kenya andu makiuraganira indo ni undu wa kurigwo because of ignorance. Andu angi ona mo matina inoka Christmas ne meguku tondu matingionana na brothers na sisters ciao na uncle ciao ni undu wa kurigwo na rimwe rigiti you uncle ndarenda gutunya ni uria toy. And that's why I'm saying it's very good for Christian education guthomithia andu mamenye nigetha ona andu guicoke micii-ini njuragano imwe turona micii-ini brothers killing brothers killing sisters ciana ikiuraga ciari ni tukwenda andu a Mount Kenya na tumenye tutige gutwika very greedy because I'm also seeing people who are very greedy tondu when walking in Nairobi wina knowledge when you know like bro masho agethomithia ni urenda go take advantage ya your brothers na your sisters ira mekuria gicagi. Please don't do that. Gerekia kuma hau mwahe confirmation mwagarura ungikorwo rari ruraya no woka wakora your brothers na your sisters ni magarurire indo
na matiagwikirire, it is not the end of the life. Mundu ni athia igoti-ini uga kindu gitagwo revocation of the grants kana annulment of the grants. Uguka uge my brothers mageri igoti-ini ni mandigire tondu de for one reasons. Na igoti ni ririkagiriria ona gikorwo title deed ni ciumite ni itaruragwo. Title deed is just a paper. Kogo ndugaikare wikarite haha andu aitu ni maritire gikuo ni mandigire ni mamenete, you still have a solution. Nigetha mwalimu eka annulment uhoro ucio ningi ugatuika ucokerwo ringi. Henya muigu wa twetaga limited grants ni muno one ringi baba wanyu ni arakuire kwina ciana ciatigwo cirathie thukuru na ni woigua a succession process itekaga minimum of 1 year. Ni turia igoti ni ugathina nyamu etagwo certificate of agency ugathaira igoti ukoiga mutigaire athie ni aratigire mutumia ucio ni mukuru ni murwaru kwina ciana cirathoma koguo ni muthia no mwitikirio grant confirm na ihenya kana mwitikirio murute mbeca cie bengi kana mwendie shares koguo mutigaikare hau kugaga kwina ki ati tondu no nginya tweterere 1 year or 2 years we succession iria imwe cikara kinya miaka 10 ni wigwa ndamwira teyo ya JM ikarite 30 years koguo basically that's a succession law ehetu mautu ngitago kihota gwika uria muno henya mutwetaga substitution administrator kuria mu matwikaga mbura matu atwika administrator liwa ihuraga githuri akoiga guku no nginya mukanduriria maru to riu ni ndiracokire handu ha thoguo riu ni nie thoguo ni nie maitu wanyu. You can do an application for the substitution of an administrator agebiria mitugo miuru tondu kuria matwika administrator kuiga ni indo ciake akabiria kwendia, you can remove that administrator. Administrator ni akuaga before confirmation. Again, you can go to the courts, you do an application for substitution of an administrator. Koguo there are a few ogoro ni utigitwo andu ni mafaile menya ni maragutigire muneria akafailo kindu tutetaga affidavit of protest kana affidavit of objection ukoiga my brothers na sisters na maitu itu magithita gikuo ni maradigire ndirona tumia mwe kinya magitiga daughters ciao. My experience ona iretu amwe ndirona magiteithia aciari gukira the boys na ndiroiga ndirenda kuwa don't discriminate your daughter simply utire muiretu ucio ndoigire aciarwo muiretu ona mwanaka ndagiritie Ngai na guoko nigetha aciarwo as a man. This is by grace of God. Kogo, let's not discriminate our sisters, our daughters. They are human beings as you and me. Gwenda kurikia na kuga hena mawalo maingi twina program turenda guthomithia through Christian education, twina family law, twina Latin topics. Ungiigua no wende guthoma ni njui ni mukwirwo ni andu Christian education ni tureka gutariwe kayo I think your mother church ni mambiririe kwi register. If you feel that no wende guthoma program yo twinayo namba cia thimu ngenda kuhurira ni 0722 87 9409 ungenda kuhurira ukenda kuria kiuria na andu a PCA tutimarihagia makiuria cio ni tukorwo na mbeca twetagia cia consultation no ungihurira ukegwa kwa uge wa PCA no ndwagi uka hau reception ndugugitindo kianirira githo igo wa PCA andu matikuga ni a PCA wakora mujaru akiuga na kiaromaga ki koguo ni 0722 87 9409. I repeat again, 0722 87 9409. Thank you very much. May God bless you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nitwathoma kindu. Ithe mundu na rikanyamu karia anyita. Ithe tiguo. Ndona andu aingi mekwoyaga points yo mundu kidogo na bairo na mauma na bairo na notebook o mundu akiandikaga macio ni mawira ma Christian education tera ucio ngi uguo niguo Christian education ni yekaga. Thank you Mr. Mburu ni joetu ni tuthomete na ni tuguthii na mbere na guthoma tondu wira wa Christian education ni guthomithia nigetha andu othe mohige na mamenye uria muturire urathie na uria muturire uraikara. Ni undu cio ni mwakinyita ati wona watu kwandika will ni haria ndanyita ndigete mutumia na ndigete ciana kama gwa karaja eko umenyerere ndukamete ni thiri ni ndanyita ni thiri ota kwandika wira ureirwo rucio kiongo kore ni separate na mwiri but tutikuhoya uguo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni agututeithia we are Christians na Ngai ni atwendete na nituguikara na muturire uria Ngai witu ekwenda tuikare. Bwana asifiwe. Amen. Ndenda gwita Christian education all the haha nigetha ndiuga ni chiari ndikana maitoru cio gutariria Christian education ni ndu twikaga atia
members of the Christian Education ukai nigetha wanda twariki uguo tuine rwimbo rumwe nayo kwaya icoke ine nayo nyimbo igiri tuendelee hivyo hivyo. Members of Christian Education. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Wira wa Christian Education ni muingi, but just briefly before tuinete makibangaga our advocate atwira andu akwa moraga ni kwaga umenyo, and actually that is the motto of Christian Education. It is in the book of Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. Wiki ino na wiki ihitukite nitukoretwo tuli involved in several activities as Christian Education. In February towards the end, twari now our Form 4 leavers. We were able to Form 4 alekire 2025. We took them a training about career choices and guidance. Then we took them for a trip. And we want to thank you members for your young ones, Madome, and they are still under guidance. Yeah, our facilitators, Dr. Kunga and Mrs. Motonga is part of the resource persons. So it's a journey we are walking with them, and it's a journey to go even our youth. Again, it was there to the children's home, and we were able to interact and fellowship with them. For Touch a Life, and then we were able to fellowship with our school, the academy here, during their pastoral program, and we were able to pray na tukihoya nao, and we believe it is a journey as a church to go bere na work together with the church leadership or wakiri mashua auga that a program that will equip all members of the church in many areas, not just the law, nutrition, family life, family law, and we hope that Twamweta Nimoko respond. Nego members, thank you so much. This is the group, and I believe we have a song to present. May the Lord bless you. Bwana asifiwe. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Amundu nogagio nĩ nyona ingĩgwĩta norimũ nĩũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra. Amundu nogagio nĩ nyona ingĩgwĩta norimũ nĩũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩrio mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩyũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kirĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora ũtugi wakwa ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Nĩũgeragia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo.
tarora, tarora, tugi wako ria onyingeheire, tarora, tarora, niugegagia ngoro yakwa mũthenya, niugegagia ngoro yakwa mũthenya, ingĩgĩthiĩ kũnjũrano na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo, nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama, warathima mũndũ ndakĩrumĩka, tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire, tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire, tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana wana Christian Education, na najulisho ya kwamba Christian Education milango yote imefunguliwa. Kwa hivyo kama pengine uko hapo na nawenda kujoin Christian Education, you are most welcome. No kuona wafishi after this service, na ndio kwa mukirwa na moko meri tutugate hamwe ni dogo ciwari twaria mwathani wana kwaya ujeni.
Tuwapigie makofi mazuri jameni. Thank you. Wanakwaya ni tondu wa kugoca mwathani na nyimbo njega uguo. Iwambo ya roho murathima. Mahinda maya tuguthie na mbere nigetha tumbure uria twitikitie ta kanitha wa PCA aundu umwe tugitongorio ni Elder Gojiri ni undu wa kuhoera ciana. Enda karibu. Kunja ciana ciuke studio Apostles Creed ciana ciuke aciari na ciana turugamei tugetekio wacana igiokaga njikatie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi nake tike Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wacharirwo ni muiritu etagwo Mariamu wagire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo Ponto Pilato kembo mote iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma akihaicha iguru na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai mwene hinya wothe niako oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite na ningi nitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru muthoriko nakuo kuherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani ni tukwenda kunyihama otugutuga ni tugwitikitie we tene nginya tene tuturia tumburaga uguo ona gucokia ngatho ni tondu wa aciari aya wathite marecia na kuri we na magatuika agucirehe riu kigongoni-ini giki ni tukwenda Mwathani uria wendete kumeka mareho we Jehova Ngai ni ugikiriria gwikaguo kumarathima kumagitira kuma kuri ndwari irikoraga ciana nini kumanwirira kuri mibango yothe ya ngoma kuma kuri mitino kuma kuri ndiru kuma kuri migiro iri iharagiririo ni ucio muru Mwathani rira ciana ici ciri mucii iri itathiaga thukuru na iri thiaga thukuru ikiumagara na ikihunduka Mwathani ona ria iguthaka mahinda mothe twahoya muirigo wa thakame ya mwana Jesu Kristo etuike ya kumairigira na kumamenyagirira mahinda macio mothe tukiririkana angi matari gikaro-ini giki angi ni mangiendire guka na makorwo ni arwaru mari mecini kwao ona angi makorwo makomete thibitari ona angi mari barabara-ini Jehova Ngai ni tondu ni kuo matigirwo ni arĩa mamaciarire ciothe ni ciana ciaku we Mwathani ugaga ciana ni ciaku ni iragucoka kuri we Mwathani gicirathime o kuria guothe ciri iria ndwaru aria kuhonio gwacio iria Mwathani o mathina o mothe cikigirira Mwathani cemania na mabataro ma ciana icio niguo twaguthaithama na mwaciari aya twamahotha moko-ini maku riria makumagara guthii kumathira ciana ici ithe wa kirikaniro ndukanareke macoke moko matheri we niwe urathimagira andu aku kiria makwamukira no ni umagayagira matari maraumagara Mwathani aciaria ciana ici ndukanareke mage thamaki na mugate riria magucoka na micii yao ndukanareke mage handu ha kumamwo ni ciana ici niguo twaguthaithama ndukanareke mage nguo cia kumahumba tondu niwe marorete iguru niwe macuthiriirie iguru riacio niwe macuthiriirie hari maundu mothe macio Mwathani ni turathima aciari aya niwe mitugo yothe ire irehagwo ya guthatia cioneki ya guthatia mibango iria wabangire ugikumbania mahindi maya Jehova Ngai ingirwa gukinyanira yocio muru madagitari magatuika madagitari Mwathani ahunjia magatuika ahunjia mawakiri magatuika mawakiri gikaro-ini giki Mwathani uria wothe wathiriirie ciana cia Jehova Ngai kigongona-ini giki Mwathani rumirira uria wathiriirie tukareke wira muru wa ngoma ukahotomia mubango waku iguru ria ciana ici riu turawitikio o thiini wa Mungu Jesu Kristo munokia itu Baba ni twakuhoya na twawitikia. Amen. Wale wanaenda church school mwende church school. Thank you Elder Gojiri. Nituthiite wega
na mahinda maya tukwenda kuigua tukianirirwo maundu maria me mbere itu tugitongorio ni Elder Degwa. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo kanitha. Mahinda mangĩ mega ma kũiga maũndũ marĩa me mbere itũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mweri 9 mweri wa March 2025. Wa mbere nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Wa kerĩ no twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. You're worshiping with us for the very first time, kana you've been away, now you are back. No nguria urugame niguo tugukaribishe kirasmi kama wanasosiani. Any visitor na pia wale wako kwa mtandao, we also welcome you to worship with us. Tuko na wageni siku ya leo. Kana sote ni wenyeji, wanakwaya, tukaribishe sisi wote. Sana wanakwaya tuigue turi harĩa hagĩrĩire ithuothe. Mũthĩ nĩ mũthenya wa Christian education na nĩ ithuĩ tũratongoria service na maũndũ mothe haha mbere, koguo support us when that time comes. Na thank you so much my learned senior Bwana Mashua nĩ ũndũ ũguo watũthomithia. Bwana Mashua twathomaga nake kũrĩa Parklands arĩ mwaka ũmwe mbere itũ na twamwĩtigĩrĩte mũno nĩ kwaria Gĩthũngũ. Aigua kiwaria haha na kwaragia kidogo kidogo. Thank you so much Bwana Mashua, and I'm sure you'll be welcomed again by the Christian education. Niguo tuthi na mbere na guthoma tondu maundu mawatho matithiraga na mathiaga magicenjagia. Christian education nĩ maratwĩra mena indo marendia. Wa mbere nĩ ibuku rĩrĩ, the sermon notebook, na nĩ ciringi 300. Mena car sticker ina thimu itũ, it is 50 shillings. Mena sticker ĩno ĩngĩ which is still 50 shillings. Na maratwĩra atĩ twakinya hĩndĩ ya matoleo tuwa support tutumie ibahasha ya brown tecire ithuothe twĩ nayo. Twarikania atĩ mũthenya wa mweri 15 March 2025 twakorwo na mũcemanio wa finance and session na ũgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa Tasia. Mweri 6 mweri wa kana nĩ twarikanio atĩ twĩna thikũ itũ ya Thanksgiving in the PCA Church. Koguo nĩ ngũthoma marũa me haha mandĩkĩtwo nĩ our parish minister Albert Gikonyo. Thanksgiving Sunday on the 6th of April 2025. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We are pleased to inform you that on Sunday, 6th April 2025, has been set aside as Thanksgiving Sunday. This will be a special time for us as a church family to come together in gratitude, reflecting on God's goodness, faithfulness, and blessings in our lives. We encourage each member to prepare for this occasion prayerfully and joyfully. Let us come before the Lord with hearts full of thanksgiving, bringing our offerings of praise, testimonies, and thanksgiving gifts as an expression of our gratitude. God bless you as you prepare to bring your thanksgiving. Signed by Reverend Albert Gikonyo, our parish minister. Ladies, you are reminded mweri 13 March, that is next weekend, nĩ mũgakorwo na all ladies fellowship gũkũ kanitha itũ wa Sociani kuma thaa 8. Kuma United Winners Circle maratwĩra mena vacant positions
na guthoma uria kimenyithia kiandikitwo vacant positions 2025. United Winners Sacco is seeking to recruit qualified and competent staff to fill the following positions: admin and HR officer, records management officer, business development and marketing officer, credit officer, recovery officer, and account assistant. Application instructions: UWS is an equal opportunity employer committed to diversity and gender equality. Interested and qualified applicants are requested to visit our website for more details. The application deadline is 23rd March 2025. Ndĩreciria wa church secretary nĩ agũtũikĩria marũa maya thĩinĩ wa various walls nĩguo ũngĩkorwo wĩ interested kana nĩ mũndũ ũngĩkorwo interested no tũmũmenyithie before 23rd of March 2025. Tuko na hii program ya Elimika Nasi na nitauliza studio tafadhali tuwekee hiyo advert. The principal Elimika Nasi. Elimika Nasi is a training institute. We train in baking, pastries, and food production. I can explain a bit of what we do. In baking, we bake all types of the cakes, including the sponge cakes. We train in decorating the cakes. We go to pastries where we do pizzas, samosas, meat pies, sausage rolls, and croissants, and so much more. From there, we go to the next session of food production. In food production, we teach how to make the soups, salads, vegetables, garnishing, the starches, and presentation as well. Elimika Nasi is an institute that started when we saw there was a need in the community. For so many people out there are jobless, so many people are waiting for the white-collar job. We thought that this was a good idea to bring up and train people to come up along and do their own thing, using their own hands to make and earn a living. Now, if you want to join Elimika Nasi, it is very simple, so easy. There's no certificate required. We don't request for any certification. We just need you as a person who's willing to learn something and get a skill. In Elimika Nasi, there's no age limit. Everybody is welcome. You are welcome out there. And we train so much that can help you out there. Either you're looking for a job, you're looking for an employment, self-employment, and those who want to be good chefs in their own homes, you are welcome. Yes, we realize better lives. Twaigua uria twerwo charges ni shilingi 500 registration, uniform yao branded ukuriha 1200 na monthly fee ni 2500 for 10 months. Classes shikajiriria mweri 11 uyu wa gatatu mweri 2025 muthenya wa Tuesday. Central District ni murorio mushamania in one of the Mabati classes na yadikito ni Elder Daniel Joel. Mwangaza District, the larger district, ni mugoshamania thaa 10 guku kanitha-ini na mugoshamania na the outgoing elder and the 2 incoming elders. So saa 10 meet here in church. Twina kandi igiri twandikirwo na gucithoma o uria ire. That is a beautiful card. To PCA Oceanic Church, the family of Mr. and Mrs. Wanjaria would like to thank you for your support, prayers and finance during the death of their father. May the Almighty God bless you all. Namakaugati, you are a gift to the world and they are grateful that you are here. Yours faithfully, Francis Wanjaria. Ashoka Kauga, you went above and beyond their expectations. Yakere is from Elder Peterson and family. There is nothing more beautiful than someone who goes out of their way to make life beautiful
for others. So may God bless you with his abundance of grace. Tumeandikiwa kama wanasosiani family. Macio nimo matangatho matu manamo muthenya wa umuthi tungigena mangĩ tũkũmũmenyithia na mbere ya njikare thĩ nĩ ngwenda kũmũhe quotes igĩrĩ ciaugirwo nĩ mũtumia warĩ ngumo mũno wetagwo Mother Teresa na aciarirwo mwaka-inĩ wa 1910 26th of August na akĩhurũka mweri 5 wa September 1997. Mother Teresa augire atĩrĩrĩ, if you can't feed 100 people, then feed just one. Ati ũngĩkorwo ndũngĩhota kũhe irio andũ 100, he mũndũ ũmwe tu. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, I can do things that you cannot do, and you can do things that I cannot. Together we can do great things. Ati kũrĩ ũndũ ũĩ kana ũngĩka niĩ itangĩhota, na kũrĩ ũndũ ingĩka kana njũĩ we ũtangĩhota, no tũngĩnyitana hamwe no twĩke maũndũ manene. It is the principle of teamwork kama wanasosiani. God bless you so much. Naitwa Samson Ndegwa, nimeokoka. Thank you, Elder Samson. Maũndũ mau mothe nĩ maitũ, mau twatarĩrio na twerwo, na o mũndũ wothe nĩ anyita ũrĩa mahana. Nĩ ũndũ ũcio ona we woe jukumu nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere na gũkũra, na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũhũthanĩrio mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ nĩguo twĩtĩirwo. Maitha ndenda gwĩta chairman nĩgetha ciugo igĩrĩ. Bwana asifiwe. Ngeithiai nĩ tondũ wa Mwathani ngeithiai tu, o ũguo tu nĩ wega kũngeithia. Mũthenya wa mũthĩ tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtwenda na gũtũhe mũthenya ũngĩ tũtarĩ twawona wa gũtinda na wa gũtũũra tũkera Mwathani nĩ wega. Twarora ũrĩa twĩkĩte, twarora ũrĩa twendete, twarora ũrĩa kanitha witũ no gũkorwo ũrakũra, nĩ atũheire nginya elders angĩ 5. Tuonera Mwathani witũ atwĩkĩte tũkera Mwathani witũ nĩ wega. Before ndĩmwĩre tũrĩa tũgwĩka, nĩ ngwĩta Elder Moses. Elder Moses Kamofa, twĩre mĩhaka itũ, twĩre mĩhaka ya district ĩhana atĩa, nĩguo hau hangĩ twarithie na mbere. Tũmũhũre rũhĩ. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka na Mungu ni mwema katika maisha yangu. Ninataka kueleza kwa kifupi the few changes that have been done by these elders, na nitaguza tu zile district ambazo zimeaffectiwa. One, please realize that we have 4 new districts. Na hizi district kumaanisha 4 districts have been subdivided, na nitaenda kwa haraka. Tutaanza na hapa. Kuna district inaitwa Kanisani. Kanisani initially ilikuwa Sosiani Estate na Nasra. Sasa hawa hawawezi shindwa sana kwa sababu barabara tu ndio imewagawanisha. Kanisani imebaki Sosiani Estate na Nasra Estate imeitwa Imani District. So hapa kuna Kanisani na Imani District. Kwa hivyo Sosiani na Nasra hawa hatashindwa. The other district that has been subdivided is Mwangaza District. Mwangaza District pia ukitumia hii barabara, yeyote mwenye anaishi pande hii on your right side ya chini ya Kayole, ile tu the old Mwangaza District, hiyo inaitwa Mwangaza. Yeyote mwenye anaishi kutoka hapa mosque ama pahali Nasra inafika, aende mpaka Nyamavila, na ukifika Nyamavila kuna barabara ambayo imewekwa lami tarmac, na usiende sana, uende mpaka kale ka gate kalikuwa kamewekwa pale, kuna gate imewekwa pale, usizidi, usiende na huko. Anything ukipita hiyo barabara, anything on your left, uende na mpaka ufike kwa hiyo gate. Hiyo pande yote mpaka ukuje pahali Sosiani hii Nasra Estate imefika, hiyo yote is the new Ebenezer District. So kutoka Nasra
mpaka Nyamavila, anything on the left, hiyo yote ni Ebenezer. District ambayo imeaffectiwa ingine ni Shalom. Shalom imegawanishwa mara mbili. Kuna Shalom na Neema. Sasa Shalom, pahali tu mlikuwa mmeanza pale Cooperative Bank, muteremke vile mlikuwa unateremka mpaka kwa mto. Then kutoka hapa Cooperative Bank, mpitie hii barabara, muende hivi anything, muende mpaka Kayole Junction na hii barabara. Na mkifika Kayole Junction, tena mshike Kangundo Road yote. Sasa mkienda hata Kangundo, Tala na huko, anything on your right, hiyo ndio Shalom District. Kutoka Cooperative Bank, muende Kayole Junction, mkifika Kayole Junction mpate Kangundo Road, muteremke nayo anything Njiro, uende Tala na huko, anything on your right is Shalom District. Sasa turudi tena the new Neema District. Zamani Shalom District ilikuwa inaanza pahali panaitwa Rocks Petrol Station. Neema itaanza tu hapo, ipande iende mpaka K Mall, na ndio tu ilikuwa inaenda, ifike Kangundo Road, ishike iende pahali panaitwa Firozi. Hiyo yote kutoka hapa uende mpaka Kayole Junction, anything on the left, na ushike Kangundo Road, tena uende mpaka na uko Joska, anything on the left, wewe ujue uko the new Neema District. Turudi hapa Baraka. Baraka imepakana na hii Kanisani District, kwa hivyo imeanza kutoka hapa Petrol Station. Ukifika Petrol Station, ilikuwa inaitwa Hope zamani. Kuna barabara imegawanisha hapa katikati. Ukifuata na hii barabara uingie patanisho, kwa sababu Baraka District ni the larger patanisho estate. Anything ukiteremka na hiyo, upige kakona kengine uende na lami, anything straight, anything on this right is the new Bethel District. Ukiteremka anything on the right, Bethel. Anything on the left ni Baraka District. Kuna district ambazo kidogo ya boundaries zimeextendiwa kidogo. Soweto yote iko na district 3. District ya kwanza inaitwa Upendo. Upendo imeanza hapa kwa hii barabara yenye imepita IPCA mpaka ile barabara tunaitanga ni ya Post, ni Muungano. Upendo sasa kutoka leo itaanza hiyo barabara ya hapa APCA iende mpaka ile barabara ya Muungano, ile tunaita ni Post, lakini itasonga iende mpaka ile barabara inaitwa Bethlehem Children's Home. That will be the new boundary. Kwa hivyo kutoka hiyo stretch yote mpaka pale Bethlehem, that is Upendo District. Muthaiga, mipaka yenyu pia imeextendiwa kidogo. Sasa huko ukianza kale ka barabara kakona huko ndani, hii barabara ambayo tunaita ni ya Post, kutoka Soweto stage na ushike hii barabara ya kwenda Post Muungano, anything ukienda mpaka kwa mto na ufike mpaka Catholic Church, hapo ndio mpaka wenyu umefika. The other, so anything else kutoka Catholic uende huko, uende Baraka, uende Embakasi, ushike hapa hata hii Idivel, hiyo yote ni Bahati. The other district that has been imeguzwa nafikiri ni Comarox. Nafikiri tumeelewa kutoka Nyamavila mpaka Rocks, hiyo ni Nyamavila, hiyo ni Comarox district. The other district that has been affected na imeextendiwa kidogo is Busara district. Busara district tulikuwa najua tu ni hapa Umoja tu, lakini kutoka leo ukiingia na Umoja hapa Umoja tu, uishike hiyo njia uende Umoja tu, ufike pale kwa chief. Mbeleni tulikuwa tunapiga kona, tunaenda tunazunguka hivi. Sasa kutoka leo hautapiga kona, ni ukifika kwa chief kuna kachuom, tukaita kachuom, kuna kachochoro kako hapo, unaweza pita uende mpaka Mutindwa. Sasa Busara kutoka leo muende mpaka Mutindwa, Buruburu ni yenyu, mkienda wapi kwingine
uko outer ring, roundabout, hiyo yote na Umoja 3, hiyo ni your boundary. Then Busara pia you have a bigger space, kwa sababu tena mkitoka hapa Kangudo Road muende mshike Kangudo Road yote mpaka ile petrol station ya Shell inaitwa Firozi, Molem yote, Umoja 3 yote, muende mpaka Dandora, muende wapi kule kwingine, hata mkienda Thome Estate ama na huko Kasarani, hiyo yote ni Busara. So mipaka iko namna hiyo. So all the other districts mipaka yao haijabadilika. So Jia Line jua pahali huko sasa, district zile zilikuwa smaller in sizes, they are now bigger in sizes. So God bless you as you get your new district. Thank you. Tumpigie elder wetu makofi. Twambĩrĩrie the new elders. Okai new elders. Okai kanitha tũrĩ akenu nĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩte wega, akona nĩ wega tũkũre. Rĩu ngwenda harĩrie rũhĩ rwaku wega, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ igongona rĩarĩ rĩa Sunday. Rĩu nĩ kweroka elders aitũ nĩguo tũke tũrute wĩra twĩ hamwe, na nĩguo Mwathani witũ gĩtĩ-inĩ yake kĩa ũnene akene na akene. Mwageithio mũkamũkĩria ngeithi, mũgacoka mũkahũrĩra elder rũhĩ. Peterson. Bwana Yesu asifiwe. Nifugieni mkono. Mwathani akumio. Wambere tukoba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa support yanyu kuma watangathirwo. All those 21 days come on Sunday tukigena igongona rĩega tũgĩthiĩ kĩwanja, and your presence and your support is very very much appreciated. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga nĩndakena nĩ kũigua district yakwa nĩ yongererwo. Rĩu no thiĩ Thome, no thiĩ Garden Estate, no thiĩ Mũtindwa, and so we are making Busara great again. Bwana asifiwe. Koguo Ngai amũrathime. We need your prayers, we need your support so that we may progress together. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani akumio kanisa. Bwana asifiwe. Uria nguga no ati Mwathani nĩ njũĩ nĩ anjĩtĩte hamwe na wenzangu na ngatwa itua rĩa kũmũrutĩra wĩra. Koguo uria ngũria no support ya mahoya, tunyitanĩrĩre na cooperate. Thank you so much. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Yetagwo Irimo wa Maroke, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ mwerũ. Wĩra wothe wanjĩrĩirio nĩwe ndũremaga, na koguo ũtungata ũyũ nĩ tũkũhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani Jesu agocwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa njĩtagwo Rahabu wa Ngui. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Gathura niĩ na nyũmba yakwa gũtungatĩra Ngai. Na ndiramenya Ngai nĩ ekũnyita guoko wĩra-inĩ ũcio wake anjĩtĩte. Ngamũhoya anyite guoko na atwarane nani. Thengio mũno. Ngai amũrathime tũgĩtungata hamwe. Asante. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Kĩra rĩngĩ, tũgĩcokera rĩngĩ. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Ngũmũnogocira gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Ngũmũnogocira gũcokerera. Bas. Nyinyi vile nilikuwa naangalia Elder Peterson ikiwa hapo anajua ni nini. Ritho rĩoka hau mũkamenya akora ũrakorathi. Rĩa woka ũguo Esther, rĩoka hau ũguo mũkamenya ũrĩa Peter ũrakorathi. Elder saitũ inyuothe, okay, karibuni sana, karibuni. Because of time. Oka Elder Kamau. Elder Kamau kuja, alikuwa mhubiri wetu pale kwa teens. Tusalimie ndiposa tuweze kuendelea. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nilikuwa na hubiri huko kwa teens, but tuko pamoja. God bless you so much.
Riu uritagwo atia? Utajira uritagwo ate Elder KK. Riu we uritagwo Elder Kamau. From today, Elder. Riu atoka nani utega Karaja squared. Karaja senior na ke. Kwina ndegwa igiri. Ndegwa riu Ngai atuteithie. Peterson ndegwa ni igiri. Karaja ni cigana. Okay, Elders, we kake haraka because of time. Ikagai. Jenny ni igiri. Thank God. We thank God. Good. Kanitha ya ni Elders ya nywera twi nao. Ni twakaribisha Elders ya tano na Ruhi. Ruhi rwega. Tiga iko. Nuramenya rucio ndui nu. Nui duramenya wega. Ruhi rwega. Tuogerere. Koguo nitacokeria Mwathani ngatho kuma uguo tuhana kanitha witu ni ukurite na nitorera Mwathani thank you muno. Ni message iria ndina cio ndina nyingi muno Elders nyuothe niturero karibuni na andu aitu othe ni akenu. Na tutikwenda kumuthinia kana wika atia no ni tukwenda kumuhoya Ruhi tu peke yake. So Elder, our secretary, tubangire tukambiriria ku kwa Elder Jane Comrocks ugoka Elder Jane haha ugoka ukonia members na inyo mukahura Ruhi nake tugacoka tugeta uria uroka next. Elder Jane Comrocks onia members na inyo mukahura Ruhi nake Elder Jane anegere Elder Joy na tondu Elder Joy ndari kuo negere. Toni go tageithanagia kamutana kehora Ruhi. Next Elder Vito Samson Savannah onia members wakiri members ni mukahora Ruhi na ka Savannah unegere Elder Savannah. Nani kamuonia? Niki nani kamuonia? Very good. Elder Vito wa Muthaiga, oka. Elder Vito wa Muthaiga. We are now handing over. Ona tukiruta muhothi, riu district cia cenjia, maundu ma cenjia. Elder Vito wa Muthaiga ruhiro wake na akenegere Elder wa Muthaiga. Thank you. Elder tuonie wahe okay ruhiro wake. Let us cooperate. Lea ni rahura. Oko ini ha ya besa nyingi muno. Hey nawe niki. Next Elder Vito wa Tumaini. Mukahaya ruhiro wake. Very good. Nake Elder wa Tumaini chukua. Tumaini. Eni. Very good. Thank you very much. Elder Tumaini doge tuonie na ithuto kuhore Ruhi. Niki. Na ithuto muhore Ruhi. Very good. Elder Vito wa Sharom. Okomuhe Sharom Biri. Ogotwatario ne Elder Moses. Abiriana very good to muhore Ruhi. Ucio yake ni atinio maita meri riu Elder twambiriria nau. Elder Degwa Sharom acio very good. Muhe Elder Sam tuonie ruhiro wake. Let us cooperate. Oka woria miri adoya okamiri okohora wiki todo ni gukena kana we nduri mukenu miri kana nduri mukenu twire mukenu miri district yaku ni riko Kansani nduri mukenu muno. Haya ruhiro miri. Very good. Haya Neema Elder Vito Elder Gojiri na ka Elder Gojiri atuonie. Haya ruhiro Elder Gojiri.
Very good. Thank you. Our elder. Next, elder wito wa Harisi. Harisi, tuonie. Rohero wake. Nake, elder wa Harisi nake, okay? Elder Margaret. We are now handing offer and taking offer. We are handing offer and taking offer. Thank you, thank you, thank you. Elder Margaret tuonie. Rohero wake. Thank you, thank you. Elder wito. Elder wito wa Mwagaza. Mwagaza, Bidi. Mwagaza, Bidi. Elder wito wa Mwagaza tuonie kwaja. Tuonie rohero wao. Very good. Nekera Elder Mwagaza. Elder Mwagaza tuonie rohero wake. Very good. Gitau squared. Oh, very good. Elders Yogene Ebenezer. Elder Gladys. Elders, thank you. Elder Gladys tuonie rohero wake. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Next, Elder wito wa Bahati. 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 Bahati tuonie. Thank you, rohero wake. Elder wa Bahati. Then come in, Elder Martin. Oya. Taking offer and handing offer. Very good. Elder Martin tuonie rohero wake. Very good. Yunesinu ahora kweli. Marimo tahora wiki. Rohero marimo. Very good. Haya, elder wito. Next. Harisi totioka. Yes. Haya, elder wito wa Greenfield. Greenfield. Haya, rohero wake. Haya, elder wa Greenfield. Come over. Thank you. Elder wa Greenfield tuonie. Waheoke tuonie. Rohero wake. Thank you. Thank you. Hema mutana hora eweka neguo. Haya, elder wito to the elder wito wa Busara. Tuonie. Rohero wake. Very good. Elder wa Busara then come in. Very good. Elder wa Busara tuonie ke waheo. Rohero wake. Thank you, thank you, thank you. Aya. Elder wito wa kanisani. Elder wa kanisani. Kanisani. Igere. Very good. Tuonie, kanisani tuonie. Rohero wa kanisani. Very good. Elder wa kanisani no osio. Very good. Elder wa kanisani negero. Tuonie, rohero wake. Rohero wake. To cooperate. Thank you. Elder Yoge, ne elder wa imani. Aya. Heanai, wega, kubatera, how, munegere. Elder tuonie ne kawa ne wa imani. Tuonie kawa rohero wake. Thank you. Elder Yoge vitona ke ne wa upendo. Elder upendo tuonie rohero wake. Haya, then come in, elder. Niyoguo gaidisio, munegere. Thank you. Nakati tuonie kwa heo rohero wake. Thank you. Elder wito wa Dhawabu. Tuonie rohero wake. Haya, then come in elder wa Dhawabu, Elder Francis. Haya, tuonie rohero wake. Thank you. Turari na Baraka District na ere maigire imwe iratigwa gitwo Baraka District. Tuonyeshe ya Baraka. Ndio hiyo. Yes, patiana. Karuhe. Thank you. Irashoka irauma igireto Bethel District. Nayo iraneo Elder Ruth Boiro. Karuhe. Thank you very much. Kuna Central hapa. Central ya Elder Joe.
ilikuwa Elder Joe. So the incoming elder. Haya, rohero wake. Ithuĩ twene cio. Koguo tucio iguru. Andũ aitũ members aitũ rugamai. Turenda andũ makinye kwa Jehova, uka Jesu na ndukarege. Tukinye kwa Jehova, tuhunjie injili, andũ aitũ mahone, andũ aitũ makure, aria arwaru mahone, kugera ndungata ici cia Ngai aitĩrie maguta. Koguo nĩngũmũhoya na gĩtĩo mũno, ndungata ici nĩ mwathani wonete nĩ wega, tumathuro mahane ugo mahana, tumahe gĩtĩo, tumarathime, tumahoyagĩre, tumende, tumenyihirie, na ithuĩ nĩtũĩ, na ithuĩ tumende twende members aitũ na tumeke maũndũ mega. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokerera. Tũtikehũra rũhĩ andũ aitũi. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumono cira gũcokerera. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngano, ndanyaire hingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaitha na makoka marũmbũiya. Botige. Mathaa nĩ mathiu nĩgwa Christian, na nĩ tũrenda Christian itũ ĩrũgame. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ tũratake over na hand in offer. Now because of time, tiga nĩ mathaa mathira. Secretary wothe wa district, tũkĩina rwĩmbo ici ibungo igĩrĩ. Oke ageithie Erodas. Oke ageithie Eroda wake. Na ikare thĩ. Nĩ mũmoi? Mũtimoi? Nĩ ũnjĩkĩte, want to go. Nĩgũka njũkĩte gwaku. Goja. Ceremonia. Secretaries mekũrũgamĩrĩrwo nĩ spouses. Spouses ciarothe megũkũ. Ũkaimwanjĩtie haha. Tũgeithie Erodas aya, tuikare thĩ. Ĩkai haraka. Spouses, kujeni. Spouses, kujeni. Msikize chairman wenu. Spouses wenye wako kanisa hii, kujeni, tukaribishe wa elders wetu katika ile district zote tumepewa in Jesus name. Elders wetu wote, spouses kujeni hapa. Spouses kujeni. Haya. Pita haraka. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaitha na makoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumono cira gũcokerera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩyũmbũyania na nĩũkĩndeithia. Ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumono cira gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumono cira gũcokerera. Ũta Mariamu nongo-inĩire, nĩ ũkĩrĩtie iria rĩrĩa itune. Thũ ciakwa nacio nĩ ũnyanangĩire, nguoya kĩrĩme ngose
gucokerera Goja kamaikarathi mutiukire toreka atiriri ni unjikite wega ndora mundu ucio ungi uguo ni mwathani ugwikite wega ni wikite unjikite wega arafu niko tuikare thi haya chorus ugarora ucio ungi ni unjikite wega ni unjikite wega ni mukenu kumona gacira gucokerera ni undoreire ibata riakwa Ngai kumona gacira gucokerera ni unjikite wega ni mukenu kumona gacira gucokerera ni undoreire ibata riakwa Ngai kumona gacira gucokerera Tifiwe mwathani arogocwo tutiri akenu nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa mwathani na twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ wa elders aitũ na nĩ tũramũ promise nĩ tũkũmũhe support nĩgetha wĩra wa mwathani ũrutĩke na twĩ thutha wanyu nĩgetha kazi ya Bwana iendelee. Mahinda maya nĩ ma kuoya mũhothi na nĩ ũndũ ũcio ndenda gwĩta Elder Mutonga Thank you. Wale wako na fungu la 10 tuke mbele na iguo tuhoe hamwe. Tithers, uko hapo, uko na fungu lako la 10, it's your time. Mhuje wito lishiba tuebasa situ na iguru tuilega yodu Baba mwega na muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twatia ritwa riaku twakugocana twakwambara ni tondu wi Ngai mwega ona wi muthingu ni wega Ngai wo twarahurire watutua mati umuthi na waturehe nyumba-ini yaku nigetha tukugoce na twambararie ritwa riaku na makiria tuigue kiugo giaku githeru ni thank you ni tondu wa ciaku ciukite mbere itu mwathani aria urathima Ngai na mawira mao ukamahe Ngai mwathani guria marutaga kuria matindaga na riu nimokite gugucokeria ngatho na gicunji gia 10 mwathani gitakumarathima gitakumeka maundu mega hangikorwo he murwaru muhonie Jehova twaguthaitha hangikorwo wina ibatara muhingirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani matheremie maramie ona aria tuikarite thi mwathani reke hindi wengi na ithu tugatuika akuruta rathima mawira maitu mothe tuikiga kimwe tunyumba imwe ya sociani mwathani twatea ritwa riaku na twakugoca ni tondu wa wihokeku waku Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen. Thank you. Nikahinda ka wewe hau na wina ngatho. You have a special thanksgiving uraigua no wende ku present mbere ya kigongona giki. Yes. Elder Martin, thank you for the opportunity. Hena Frida.
Ruth. Ni Ruth. Kuja. Kuja. Mungu amekutendea na unataka kutoa shukrani. Mungu anajua na anaona. Nyinyi nyote mko hapa, mbarikiwe sana. Frida. Frida. Alinipiga simu akilia, Elder Jane. Huyu. Na kaniambia kuna kasafari kadogo sana ameenda. Lakini Mungu amembariki na amemuonekania na akasema 1 2 3 umempeleka. Sitaki uongee yoyote, lakini kwa sababu ni siku ya kutoa shukrani na wakati wataombea wote, tatwire ngatho iria wina cio rauga wina cio ira kuinainia ni iriku. Praise God. Praise God again. Kwa jina ni Frida Kadhambi, nimeokoka. Kesho niko safari ya kwenda UK kuendelea na masomo. Muhore irohe wega ya pagai. Anaenda UK kusoma na tunasema akisoma tithe yote, sadaka yote ni hapa. Uko sawa Ruth? Uko sawa? Uko sawa? Uko Praise the Lord Church. Mwathani agocwo. Nini ndoka gucokia ngatho ni undu wa my son. Made area twekire renew on Sunday. Made yo my son ni ageire na accident town gategate ka ngari igire. Eno egicoka thutha na eno egithie mbere. Neno yathia mbere ndiari na ndereba. Neno yacoka thutha yari na ndereba. Akirwo ni ikanga nisaidie. Agithie guteithia ikanga manyitirire ngari etige guthie. Akihihinywo hau gatagati ni ngari igire. Ahihinyirwo ro kuguru agiturwo irima ari na mubuto na kinyatha. No kinyatha kiu kiani na karima kanini ga cindano aturirwo irima ni aratumirwo ndigi agicoka haha ogwo nyameno ndoe niki kia muhihinyire no ari gatika ngari igire. Nitwathire kwa mama Lucy na tugithondekwo na arekwo surgery tondu daurire thakame ona kanini. Arakurwo thakame yo yothe acokire haha after gwikwo surgery ararutirwo thakame rite mwena. Anyitĩrĩirwo nĩ Joeli tondu nie nĩndaremirwo nĩ kũingĩra kũu theater. Anyitĩrĩirwo nĩ Joeli tondu nĩ ũndũ itarĩ ndona. Nĩkĩo ndoka gũcokia ngatho nĩ tondu Ngai nĩarahonokirie mwana ũyũ wakwa gĩkuũ-inĩ. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ore mwathani rohi andu a Ngai. Murenda ni kiki gĩtũngiuga. Hena mũndũ ũmwe waumire Shalom ayoka akiruta wĩra haha. Na nĩguo twakanjire maroho mothe magĩkuũ kĩgongona-inĩ kĩgitũ. Akiuga atĩ ngari yake yathirire na ndahutirio. Ngari ya kĩatĩka witũ kũrĩa maraumaga mathiko maronire accident, andũ acio matino na ũru ona hanini. Nginya mũciari ũmwe witũ arahihinywo hanini, lakini gũtirĩ mũndũ ũronire thĩna nĩ tondũ wa Ngai. Twaconorithia ngoma kĩgongona-inĩ gĩkĩ atũrage mũconore. Ugai ameni. Ũngĩrekerwo mĩrukĩ twathire kũu Elder Dorcas. Mĩrukĩ gũkũ na gũkũ mĩrukĩ tukĩrigwo Ngai mwathani wa matu-inĩ nĩ twauga mwathani ũyũ witũ ndakone ũru Kenyatta wĩ gũkũ ĩra mwathani wega wĩ kĩgongona-inĩ gĩake tiga kũrĩra please. Mwathani agocwo. Praise God. God is good all the time. And all the time. God is good. Nĩciugo njiganĩru ndirĩ nacio cia gũcokeria mwathani ngatho tondũ nĩma nĩanjĩkĩire. I think it's almost 6 months kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ mũico. Nĩhotetwo nĩ wendo wa Ngai. Andũ aitũ reke tũtungate Ngai rĩrĩa twĩna opportunity tondu ndagĩka ya kũbobanĩrio nĩ ndagĩka ĩmwe tũkagĩa na maũndũ maingĩ tũngĩra mwathani aririkane. Ngai wa muoyo mũrathimĩra mwana ndirikana arĩa mũkĩhoya mũndirikanĩte na moco niĩ kwa Ngai ndikauma ona kũngĩgakorwo gũtirĩ matu-inĩ kwa Ngai ndikauma tondũ nĩ mũrata mwega. Nĩnjoketie ngatho tondũ nĩahete opportunity ĩngĩ ya gũtũũra ona ya kũmũrutĩra wĩra. Niĩ muona rĩu ngĩrutĩra Ngai wĩra mũtikonage tarĩ kũrwara ndwarĩte. I work for my God in my level best. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tore mwathani rohi
Riu mwana gå kwa agithie agitungata mundu ni amenya uria ekeirwo ni mwathani mwathani ni oi kuria andu aitå magereire. Koguo Elder Martin uka. Bwana asifiwe. Kanitha turugame ni twaigua mawiko ma Ngai ona yo ri maria Ngai agwikiire gukoma na gukira gwothe kuri gwoko-ini kwa Ngai. No igua wira wa mwana umite nyumba ari mugima no Ngai ni atwikirwo akumuthara. Itwi kesi yake cio tugwe acokerwo ndari kanitha ndokite kanitha kwa mieri 6 no Ngai ni amuonekanire ona agithiite gitanda gya thibitari Ngai akamuhonokia. Frida Ngai ni ekaga na ni ahinguraga mirango no arahingurire mirango ya guthie guthoma Ngai amuonekana yangi muri ndu wa kwira Ngai na ithuothe twina ndu wa kwira Ngai nike itwihithe hari mwathani angiaga miturire itu tingithie ni wega nike cia guturia maru no ngigua nayo turie maru no tuhoe turi hamwe kai tuhoe. Ngai mwega na muigua tha mumbi wa iguru na thi tuka mbere yaku kigongona githeru tugigucokeria ngatho tuona mawiko wikite iguru wa miturire itu ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ mwathani kũrĩa ũtũrutĩte ũrĩa wanatwara na ithuĩ baba wanatuhonokia baba Ngai mwega ota Daudi ũrĩa augire agerire mũkuru ũhuana nduma ya gĩkuũ no gĩtuĩka wa kũmũkũũra amwe aitũ mothe tũrarĩ nduma-inĩ ya gĩkuũ no mwathani tiga we ũrokire ũratũthara ti mũndũ ũngĩ ũngĩrahotire baba Ngai mwega mawĩko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ otoguo wĩkĩte ona igũrũ wa Frida kuga maũndũ matarĩ mono kana magecirio kana magathugundwo nĩ mũndũ ona ithuĩ mĩcirĩrie-inĩ itũ tweciria rĩngĩ Frida ndareciria gũthiĩ mũrĩmo no nĩ ũhingũrĩte mĩrango ĩyo ona angĩtwĩkĩirwo ta macio mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na bamĩrĩ citũ nĩ wega nĩ gũthara mwanake ũyũ mwathani nĩ twanaigua kesi ingĩ nyingĩ ciana happen mũndũ agatuĩka gũte muoyo no ĩno ndĩrarĩ ndwari ĩno ndĩrarĩ mũtino wa gĩkuũ no ũrarĩ wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku nyina na bamĩrĩ ona ithuĩ mwathani tũhotage kũruta wĩira atĩ Ngai nĩ ũhonokagia reke mwathani tũkiumaga ro kĩroko na tũgĩcoka tũkĩhithaga thakame-inĩ yaku tũkamenya tũtarĩ nawe mwathani rĩ tũtingĩhota mwathani twanarũgamia mahinya maitũ na tũkarũgamia ithomo citũ kana mbeca citũ mwathani ona kana kũrĩa tumĩte no harĩ mothe we nĩwe ũtũũraga mĩtũrĩre itũ mwathani tiga we ũngĩrĩho rĩ ũtangĩrĩho rĩ mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩka baba Ngai mwega twakĩnengera ndungata ici mwathani cirĩ na maũndũ ngoro-inĩ mokĩte gũcokia ngatho o ta ũrĩa 10 mahonirio ũmwe nĩ waririkanire gũcokia ngatho ndungata ici mwathani ĩtĩkĩra mwĩki mwathani make them whole kũrĩa gũtigarĩte mwathani mokire no mehere mehia mao ona ithuĩ tũhere mehia maitũ mwathani reke tũtũũrage thĩinĩ waku reke tũtũũre tũmenyete atĩ kũrĩ we mwathani kũrĩ we hitho kũrĩ we gitio we nĩ wĩkaga maũndũ ona matarĩ mecirio tũhingũrĩre mĩrango mwathani kũrĩa andũ aitũ matangĩciria ona kũrĩa thũ citũ itangĩciria tũngĩkinyanĩrio twarĩre metha mbere ya thũ citũ mwathani twaya gũtũũra gwaku kũna twakĩnengera ndungata ici o hamwe na ithuĩ tũtũũre kũrĩ gwaku kũna na tũtũũre mwathani ũrĩ Ngai witũ ke tũtũũre tũheaga wega waku neke mwathani tweherie the spirit of complaining no tũhe spirit ya gratitude gũcokagia ngatho hingo ciothe kũmenyaga nĩwe wĩkĩte ti ithuĩ baba nĩwe twetiganĩria harĩa tũkenya nĩ watũigua rĩtwa-inĩ Jesũ Kristo ũrĩa mwathani na mũhonokia ngoro citũ tũhana twĩtĩkia amen. Deacons,
nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanjuka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacitimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga mũthamaki aciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretie ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogore mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacitimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacitimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga mahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wahotanĩrwo mbara na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Tuthiĩte wega kanitha, so far so good, tunashukuru Mungu. Maũndũ merĩ, wa mbere nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na pay bill ĩrĩa itũ ya 10 bob ya development still ĩrĩ oho, studio ĩtũhe pay bill ya 10 bob. Yes, nĩ wĩkorwo wĩ hau na no wende kũruta your 10 bob, you are most welcome. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ mahinda ma Christian education, nĩ mũthenya witũ tũrĩa twĩrirwo nĩ secretary na nĩoigire maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte, nake mũgeni witũ na wakiri rĩrĩa arũgamire nĩoigire atĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩka na nĩ twĩharĩirie nĩ twĩbangĩte kũruta wĩra ũcio wothe. Indeed, chairman elders tũrathondekire gakamĩtĩ ka andũ aigana ũna arĩa marĩtũteithagia gũ coordinate activities cia training thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Koguo rĩrĩa tũrĩ mũcerera Guild, PSMF na arĩa angĩ mũrĩtĩkĩra tũnyitanĩre na igũo tũteithanie wĩra-inĩ wa ũtungata. So far tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na department ya youth na so far so good, na tũgeciria tũngĩthiĩ ũguo wĩra ũyũ no wagĩrĩre na ũhũthe. Ndĩrenda gwĩta our MC na nĩguo arũgame haha atwĩtie mbeca na inyuĩ mũkorwo mũkĩharĩria ũrĩa mũgũtũ support, tondũ maũndũ maya mothe matingĩkinyanĩra na matingĩkĩka gũtarĩ na mbeca. Koguo mahinda mau makinya, kindly on behalf of Christian Education ĩtĩkĩrai gũtũteithia. Mbaca ĩrĩa ũhetwo ĩtĩkĩra kwandĩka rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ possibly, nĩguo thutha ũyũ no tũgũtũmĩra ka message tũkwĩre nĩ twanyitire mbeca ciaku na tũcocokeria ngatho. Rekei tũhũrĩre MC witũ makobi tũmũkĩrie. Tũtimũkĩrie na makobi, nĩ tũtiramenya nĩ ũrĩkũ. Yes, Elder Peterson, karibu, tumpigie makofi. Thank you Elder, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nigugota mwangi wa iria no wĩra no wĩra. And so tũbe tũhũrĩre Christian Education Rũhĩ nĩ ũndũ wa mwaka mũgima gũtũthomithia makofi na ingine. We had so many programs, tũrakoragwo tũgĩthomithia teens, maratwĩtaga gũtũthomithia maũndũ mangĩ, and they have done so much in that one year. Na nĩ ũndũ wa kĩrĩa twamaheire last year. Koguo kĩrĩa tũkũmahe ũmũthĩ, it is going to push them for 1 year. Tuwapigie makofi
wihurire rwaku na uhurire Ngai rwake. Mikono juu tupigie Bwana Yesu makofi. I would beg to use only 10 minutes tondu anda inyanya ni gukinyira kinya koguo ni ndahuthira ndeka 10 peke yake koguo ndathoma ritwa riaku tugerie kumira na ihenya uria kwahoteka niguo turikie undu uyu na ihenya. And so gwajia na the office and the patron wakuwe wa kwanza na ili tumalize hii maneno. Patron with your office muke mutuonererie. Elder Martin, Mary Kamau, Redia Derito, Ruse Wajiko wa Gashara, Graduate wa Boy wa Gedaiga. These are two. All the officials wa Christian Education, tafadhali mtuokolee munda. Halio motari ho no cio. Nyaroka. So inyu tukuruta wira na inyu koguo monengera kĩonyu mohaha nigetha tukirute wira uyu. And so twajie na patron, thank you ndio akunyitirira gikundi giki. Hura ngiri imwe, nenge, ithano, mugwanja, 10, 12. 12,000 makofi. Unake etagwo Mire wa irimo Kamau ni ciringi 5,000 karuheni. Wa kuhura karuheni no 200 ukuhe. Unake etagwo Ruse wa Gashara ni atuhe ciringi 10,000 makofi. Unake etagwo Graduate wa Githaiga ni atuhe ciringi 5,000 makofi. Itanathoma ya ngiri ndrenda andu aya moka kurehe mbia ciao mundu akugeithia na kindu tondu tukiuma haha ndrenda unengere ciringi 1,000 riu koguo uria ukugeria kuhingira ritho riaku wega tondu ukiuma haha no nginya urinengera 1,000 beside kiria wanengera. Koguo tuthi namba 6 etagwo Rosalind Jerry Benson Mwenda Lea Kamore Emily Mashari and Gladys Mwangi. Nitasoma watano. Ode gukite Rosalind ni atuhe ciringi 5,000 karuheni. She's an official. Redia Derito hajaandika ni gapi makofi. Umetumwa na ingine. Rumenye ugerie kwaria na andu guku wega na maitho tondu kiuma haha ndenda unengere ciringi 1,000 minimum. Aya riu tuthi kuriage nitwanjiririe na namba 6 Rosalind Nwoka Benson Mwenda Lea Kamore Emily Masharia and Gladys Mwangi. Elder Grace Washira ametuma na M-Pesa. Nimesoma 5. Koguo akono igwa ritwa riaku tondu ndigocokera ringi ukai. Benson Mwenda, Lea Kamore, Emily ametoa, Mwangi, Gladys Mwangi. I believe she's coming. Wakamole oka haha. Aba karuheni ga gutwika smart. Karuheni ka guoya. Ka hatuko heriu. Ni atuhe ciringi 5,000 karuheni. Gladys Mwangi no oyo. Thank you ndio akorogama na Christian Education. Ciringi 2,500 makofi. Asante sana Bwana Mwenda. Mwenda uka kaura githina ihenya atia mani uragererwo ku no geithika cine bia cigana ndigatare ni cigana ni bia nyingi karuheni. Aya tuthie hari Sarah Mwangi, Veronica Elder John Sharago, Margaret Sharago and Elder Samson Degwa. Veronica Jogona, Elder John Sharago, Margaret Sharago and Elder Samson Degwa. Sarah Mwangi, twaje na Sarah Mwangi. Sarah Mwangi ni atuhe bia nyingi makofi. Elder Sharago etirwo riake na Mrs Sharago riake. Riu koguo ngothie ka murayo kamuri inywere kana mundu kivyake. Uthamaki no waku na family yaku no undoga tulia iru mbere ya Ngai wika. Koguo Elder John Sharago ni ciringi 5,000 makofi. Elder Sam through M-Pesa ciringi 5,000. Nenge ya kwandika nginya M-Pesa code makofi. Aya tuthie hari Grace Degwa, Helen Mwangi, Esther Gatirima, Agnes Getoga, F Mwaneki. Grace Degwa, Helen Mwangi, Esther Gatirima, Getonga and Joseph Mwaneki.
Tuhiũha nĩ ũndũ wa mathaa, ndatigia ndagĩka 5 peke yake. Mwarimũ nĩ atũhe ciringi 5,000 karuheni. Hiũhai, hiũhai. Uyu etagwo Helen Mwangi wa kuma Savana nĩ atũhe mbia nyingĩ, makofi. Uyu etagwo Mr. Mwaniki nĩ atũhe 5,000 karuheni nĩ ũndũ wa kũmacira igoti na mũbuto makaruheni. Kĩratũ kĩega kĩa buraki karuheni. Haya, nĩ tũthiĩ harĩ Lucy Ndung'u, Grace Muthoni, Moses, Frida Karoki and Sabron Jadi. Grace Muthoni, Frida Karoki and Sabron Jadi. Acio nĩ ana ndĩrona erĩ ũrĩa ndikana roka haha. Ũyũ etagwo Lucy Wanjikũ wa Ndung'u nĩ atũhe mbia nyingĩ karuheni. Zabron Jadi nĩ atũhe ciringi 3,000 makofi. And my sister Frida. Nĩguo Frida wa mbere nĩ athiĩ UK, rĩu nawe ũthiĩ US. Frida Karoki nĩ atũhe mbia nyingĩ makofi. And so we go to the next. Eunice Motonga, Mercy Kahedo, Nancy Irongo, Margaret Faith and Mary Jogona. Eunice Motonga, Mercy Kahedo, Nancy Irongo, Margaret Faith and Mary Jogona. Karuheni nginya makinye na kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ. Yo praise ndehera ciringi 200. Ndũnjĩtire ũcio wĩ thimũ-inĩ andehera 200 kana arũgame ahũre wika. Ndehera 200. Ũkonengere wa Kamau nĩgetha iganie ngiri ingĩ. Na 200 hau. Etagwo Margaret Faith nĩ atũhe ciringi 5,000 karuheni. Mrs. Motonga nĩ atũhe 5,000 karuheni. Wa Jose nĩ atũhe ciringi 3,000 karuheni. Enwa Kahedo nĩ atũhe 5,000 karuheni. Tuthiĩ kũrĩ Margaret Gicuki, Elder Joseph Gojiri, Gladys Gojiri, Diana Mugo and Elder Patrick Karaja. Margaret Gicuki, Elder Joseph Gojiri, Gladys Gojiri, Diana Mugo and Elder Patrick Karaja. Elder Gojiri nĩ aheana ciringi 5,000 karuheni na kangĩ. God bless you. Na nĩ arutĩra Gladys kana Gladys yake nĩoka with the same capacity ta Gladys na ciringi 3,000 makofi na ingine. Hii nĩ ũndũ wa gũtũmwo no gatũmĩka. Amen. God bless you. Pato nĩ atũrehera ciringi 5,000 karuheni. Urume. God bless you. Aya, twende Purity Kamweru, Stella Juma, Ann Muthoni wa Muthomi, Beatrice Wachera and Elder Peter Karaja, KK. Purity Kamweru, Stella Juma, Ann Muthoni wa Muthomi, Beatrice Wachera, Elder Patrick Karaja. Peter Karaja, sorry, manariana. Peter Karaja. Okay, ndatigia ndagĩka 3. How are you, ma'am? Thank you nĩ ũndũ wa kũhanda thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ atũrehera ciringi 3,000 makofi. Peter Kamau Karaja nĩ atũhe ciringi 2,000 makofi. Tuthiĩ kũrĩ Emma Kirungu, Florence Muthoni, Beth Waderi, Ferista Moge and Mercy Muhia. Emma Kirungu, Florence Muthoni, Beth Waderi, Ferista Moge and Mercy Muhia. Okay. Okay. Thiĩ harĩa ha praise wethe 500. Ũmarĩria ũguo. Thiĩ harĩa wethe 500 tondũ no nginya mũrĩhe 1,000 mũtanaikara thĩ. Thiĩ haha. Nyambe ndigwo na aya. Uthi wethe ũiganie 1,000 yaku kũrĩa ũkũigania. Ke ndigwo na Ruso wa Gacara haha. Inyuĩ mũndehere mũndũ 1,000 tũruta wĩra wa Christian. Emma Kirungu,
how are you? Nĩ atũhe ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 karuheni na kangĩ. God bless you. Ũyũ nake etagwo Beth Mũkami kuma Central nĩ atũhe ciringi 2,000 makofi. Tuthiĩ kũrĩ next one. Joyce Mũrĩithi, Irene Karigo, Mary Wanjikũ, Njoroge Mwaũra. Joyce Mũrĩithi, Irene Karigo, Mary Wanjikũ na Njoroge wa Mwaũra. Tumebakisha wengine wanne peke yake au akija. Hi Joyce, kuja. Habari yako? Si unaongea ukweli kabisa? Si unaongea ukweli? Umebakisha pesa gapi? Wapi? Kwa bag. Kwa bag. Mi. Umebakisha pesa gapi? Bwana asifiwe. Anataka kuniongezea hapa, so ataniongezea. Umebakisha pesa gapi? Hiyo ni school. Haya, siuletee huyu 200 kwa sababu hata yeye anatafuta dhao. Unajua ni official na nimesema every official lazima aniletee dhao. Siwede umletee tu 200. Noni atohe shilingi 2,000 makofi. Achana na hizo. Umebakisha gapi? Pale kwa bag. Ndugithii wongere tu uyu tondu no ndanathi acio angĩ nĩ mathiĩ gwetha ngiri yao. Thiĩ mũrehere igana tu. At least nĩ ũgũkorwo hakuhĩ. Ona one. Haya, nĩ atũhe ũyetagwo Mary Wanjikũ nĩ atũhe 4,500 makofi. Njoroge Mwaũra ametupatia 1,000, 2, 3, 4, 5. And then we go to the last. Joyce Wajiro, Alice Karani, Alice Drango, and Julius Kahara. Nyita maya mekado. Umenye ngiri yaku. Thank you. Thank you. Joyce Wajiro, Alice Karani, Alice Dirango, and Julius Kahara. And Julius Kahara. Acio marore ina ritho rĩa tha tondu no nginya mandehere ngiri tondu wĩra ũyũ wa Christian. No nginya tũrute hamwe. Ageni acio ana twathoma mũico ũkai nĩguo tũrĩkie. Joyce Wajiro, Alice Karani, Alice Dirango, and Julius Kahara. Makarani mwathani akumio. Thegio nĩ support Christian education na ciringi 3,000 karuheni na ingine. Kuna mgeni amebaki. Asanti sana. Joyce Wajiro nĩ atũhe ciringi 2,000 makofi. Rĩu nehe bahasha ĩno nĩ ya mũgeni. No nĩ bahasha MC. Confirm ĩno nĩ ngiri wĩkĩre haha. Confirm nĩ ngiri na akorwo nĩ ĩkĩrĩte nĩ kũrũgamĩrĩra ũcio ũngĩ. Then we have all men. Arũme othe ũkaitũ support Christian education. Ciake nĩ cigana? Aya cia mũtonga nĩ ciakĩra reke cikare hau nĩ ũndũ ũrĩa ũtegũkinyia. We aca. All men okay, arũme othe okay to support, then all ladies support, and then we shall be done. Arũme othe okay. Okay, whatever you have to support Christian education, it is time for all men. Rugama haha nginya athuri aya moke othe. Nyũmba ĩno ĩna athuri aingĩ mũno. Mr. Thuo. Gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ngwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũnyegetie ngoro yakwa. Thank you to all our men. Ngai aromũra mũkiumagana na mũgĩcoka wega wa Ngai ũtwaranage hamwe na inyuĩ as you support the work of Christian education. Be blessed. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũ support wĩra ũyũ.
chairman PCMF no ginya tufuate Christian Raodieno tweke kiondo kimwe na PCMF. Thank you muno, asante sana. Levi Lawrence, God bless you, God bless you, God bless you. God bless you, Mr. Maina, Wainaina, Goge. Yes, God bless you, Madai. Thank you sana. God bless you all. Thank you Ashiro. Thank you nego tumana M-Pesa besha nyingi. Tupigie wazee makofi. All the ladies. Okay. Diga kuga Jesu. We mwendo wakwa. Umatwa menyana nawe. Ye digeira. Niotekeire maundu maingĩ na manene, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya Yuaria gĩtuamba na kwambararie hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Thank you. As ladies wakienda kupeana, hebu nihesabie kama imefika ngiri 5 hiyo yote. 5,000 iwekwe kwa hiyo bahasha. Huyo ni mgeni hakuwa. Our ladies, may the Lord bless you. May the Lord give you his favor and may you find favor in wherever you go in Jesus name. Tuheane nĩ ũndũ wa support wĩra ũyũ. Thank you. God bless you. Agiwa Mose, thank you. Oh, wewe bradi no nginya cenjie. Koguo thank you, Ngai amũrathime na mwĩke wega, asante sana Kate. Thank you muno Jane. God bless you. Tũgĩthiaga noguo nipe hizi. God bless you. I have 3 minutes. God bless you mwalimu. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kusupport hii kazi. I believe now you can see the bag is almost full. So we are expecting more and more programs. God bless you. Thank you muno Amaina. Thank you. God bless you Charity. God bless you. Aya, tumathimire tumagũithĩrie pima wangushie. Pima tena wangushie. Kwĩna ga challenge kũratuĩka Christian education maratwĩra. Thank you muno Elder. Ati mũhunjia akĩhunjia. We are taking notes. Na twatathi ũgĩcoka kũrio kĩrĩa kĩahunjirio Sunday kana ũkĩinũka na huo ũngĩũrio kĩrĩa mũhunjĩirio. Ugaga athomire handũ hana no ndũraririkana nĩ ha. And so they have produced a very good notebooks. And so please, just lift up your hand. 300 shillings. Akorwo ndũrĩ wandĩkwo. Itiguo. Akorwo ndũrĩ wandĩkwo, at least tukioya note na tukihunjia githo Sunday wenge, we can be able to refer to what we learned last Sunday. So please. Aya chukua kama 3, chukua 3. Uti mundu angibatara ka notebook nigetha ukandika wega. Koya guoko ukaneo so that ona kiria wagithethukie kuhunjia umuthi tungiurio Sunday mani tukamenya thimo manengere 300 si ndio? Mwenye ataweza kulipa 1,000 anaweza lipia mtu mwingine. We do that. Members wengine wa Christian Education, not only the officials, members wengine wa Christian Education, kujeni tumalize hii haraka. Members wa Christian Education ndio muweze kutembea kule nyuma kabisa. Harakisheni tafadhali. Unampea tu na unachukua jina, then this, then tukuje. I believe tutaendelea kuwapatia pale nje. We also have the stickers.
We also have the stickers. Ni ya kuweka tu pale kwa gari, parish theme. This thing is easy in the eyes of the Lord. So kujeni, nimepewa dakika ingine moja tu. I believe you are taking the names. I believe you are taking the names. Thank you. Hata hapa mbele peana hizo vitabu. Bora tu you note. Hata kwa pale kwa kwaya peana. Sitaki kubaki na kitabu hata moja, please. You just note ni wapi umepeana. Get the 300. Sija tu wanapeana pale. You should also be taking notes as we are taking the sermon. 1 minute, 1 minute, 1 minute. All the rest we can do at Christian Education Desk. I believe you have a desk outside there. Ndamenya mwina kametha kanyu haria, koguo agĩkorwo nĩ ũrabatara sticker, please visit their desk outside the church na utahudumiwa. Ukai nĩguo tũrĩkie. One minute, kujeni sasa ndio tusikie neno. Kujeni, masaa imeenda sana. Kujeni. Ukai. Thank you very much. Kuja patron. Kuja tumalize sasa. Niuguo. Thank you members because of supporting the Christian education. Agikorwo he mundu ungi utekurũgamite kana wakinya wakora ntwaro gutaciageni, please you can always support us. No uthie thĩinĩ wa pay bill itu 247247 wigie kwa account 4015183, then you do hash uandike Christian education, itakuwa imewafikia, si ndivyo? 247247 account 4015183 hash Christian education, na itakuwa igia kwa account yao. May the Lord bless you, may the Lord do you good. Tuonane next year as we support them towards the same. Yagu nimetoa na M-Pesa tondame ya nomo kujulia AMC ndio hiyo imeenda wapi? Christian education. Noted. May the Lord bless you, may the Lord do you good. Amen. Tupigie MC wetu makofi. Thank you, be blessed. Member wetu, mbarikiweni sana. May God do you good. Hii pesa mmetupatia hata kabla hatuja hesabu, tunajua ni mingi na tutaifanyisha kazi. Be blessed. Deacons, karibuni ili tuweze kuomba pamoja tukiobewa na Elder Joseph Gojiri. Pia wana Christian tukae pia pande hii tuombewe pamoja. Naomba tusimame tumalizie na maombi. Mukubali akituhoe Mwathani tugucokeria ngatho na tugutiema tunene Ngai mahinda mothe na muthenya uyu ni wa oi wa Christian education na no uria tugoka tugucokeria ngatho na twagutia tugucokeria ngatho moko matamburukio indo cigithukutira ku Mwathani itwacirathimithia oni indo ingi tucoka kuruta iri cia muhothi ondu o wothe Mwathani twarehe kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũtũrathimĩte na indo ici nĩgetha tũcirehe tũndugire tũtikoke moko matheri no tũkĩte nacio Mwathani nĩguo tũhingie mũgambo waku na ũrĩ Ngai mahinda mothe na gũtirĩ kĩmera ona kĩmwe gĩtagũtĩaga Mwathani nĩ weteithirie na kwĩna kĩmera kĩa ũmũ hĩndĩ ĩrĩa Isaka ahandire na akĩgetha gũkĩra rĩrĩa anagetha rĩngĩ na ũkĩmũrathima ona gwata rĩu Mwathani ũthamaki ũikarĩte ũrĩa ũikarĩte ona andũ makarĩra kĩrĩro kĩrĩa mararĩra nĩ tondũ wa mĩhuko ithe witũ no kwĩgocithia kũrĩ o mũndũ wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũrĩ Ngai mwariĩ ndũngĩkumbatĩka nĩ mũndũ o wothe na tondũ wa wariĩ ũyũ Mwathani tũtambũrũkie kũrĩa indo ici irĩ
tuciamukire mwathani tutware nginya kuria ciri tondu tuga o ringi wi ngai mwari mwathani gutiramakania kimera kiria turi tuga o ringi turi ngai wa kimera rathima andu aku turathime ni twaguthaithana tugithima ira-ini maitu tugithie biacara-ini o kuria guothe mwathani tuonaga umithio ni twagwita o turia wagagirie Isaka gegia o umwe witu ni twanyia mwathani tukimoikara giki itha wa kirikanio twi tuguthie nawe Jehova giturathimite na ni uguturiria mbura ya kirathimo o umwe witu mwathani tucoke guku ringi kiumia tukiuga ni tukuonete mwathani no turathimite na ithuĩ twahoya gwathikira mugambo waku waturathima Ngai tũrehe indo ciaku nyũmba-inĩ yaku rũrehe itũra wĩtĩkio o thĩinĩ wa Mungu Yesu mwonokia witũ baba nĩkĩo twakũhoya rĩngĩ na twagwĩtĩkia amen. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua masaa imeenda no mathaa mathirĩte twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya tũkiuga tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ manubanĩrĩire nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tũgũcoka kũigua ithoma ritũ rĩa mbere rĩkiuma ibuku rĩa Nehemia 8 kwambia 1 nginya kamũhari ga 16. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Na rĩrĩ mweri wa 7 wakinya-rĩ, ciana cia Isiraeli ciakorirwo itũrĩte oro ũguo matũũra-inĩ macio. Nao andũ othe magĩkĩũnganĩria handũ harĩa mbere ya kĩhingo kĩa maaĩ o ta marĩ o mũndũ ũmwe. Nao makĩarĩria Ezara mwandĩki marũa makĩmwĩra amarehere ibuku rĩrĩa rĩa watho wa Musa ũrĩa Jehova athĩte Isiraeli. Naguo mũthenya wa mbere wa mweri wa 7-rĩ, nĩguo Ezara mũthĩnjĩri Ngai atwarire ibuku rĩu rĩa watho harĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ acio monganĩte, arũme ona andũ anja ona andũ othe arĩa mahotaga kũigua gĩtũmi kĩa watho ũcio. Nake agĩthoma mohoro marĩa marĩ thĩinĩ warĩo arĩ o handũ hau harĩ mbere ya kĩhingo kĩu kĩa maaĩ. Kuma o rũcinĩ gwakĩa nginya o mĩaraho andũ acio othe, arũme na andũ anja ona andũ arĩa othe mahotaga kũigua gĩtũmi kĩamo marĩ ho. Nake Ezara ũcio mwandĩki marũa agĩkĩrũgama handũ hokĩrĩirie hakĩtwo na mĩtĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nao Matithia na Shema na Anaia na Uria na Hirikia na Maseia mamũrũgamĩte guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo. Nakuo guoko-inĩ gwake kwa ũmotho gũkarũgama Pedaia na Mishaeli na Marikija na Hashumu na Hashifadana na Zakaria na Mashuramu. Nake Ezara agĩkũnjũra ibuku rĩu andũ othe makĩonaga. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkũnjũrire andũ othe makĩrũgama. Nake Ezara akĩgoca Jehova Ngai ũrĩa mũnene. Nao andũ othe magĩcokia atĩrĩ, amen, amen, moete moko mao na igũrũ, nao makainamia mĩtwe yao makĩhoya Jehova maturumithĩtie mothiũ mao thĩ. Ona ningĩ Jeshua na Fani na Sherafia na Jamin na Akufu na Shefadhaya na Hodia na Maseya na Kerita na Azaria na
Josafandu na Hanani na Peraya na Arawi makimenyithia andu acio wega uhoro wa watho ucio. Nao andu makirugama o handu hau, nao magithoma ciugo iria cia watho ucio wa Ngai ciarĩ ibuku-inĩ rĩu, magĩcitauranĩra na mũgambo mũnene, nĩguo andũ mamenye wega gĩtũmi gĩacio. Nake Nehemia barothi na Ezara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwandĩki marũa, ona Alawii arĩa marutaga andũ maũndũ, makĩra andũ othe atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Jehova Ngai wanyu. Menyai mũgĩe na kĩeha ona kana mũrĩre, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ marĩrire rĩrĩa maiguire ciugo icio cia watho wa Ngai. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarie nyama noru na mũkanyue indo iria irĩ mũrĩo, onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩirwo mũmũgaĩre rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ. Ona ningĩ tigai kũigua ũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. 11. Tondũ ũcio Alawii magĩgĩkĩria andũ othe makĩmera atĩrĩ, kirai nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre, ona ningĩ tigai kũigua ũru. Nao andũ acio othe magĩgĩthiĩra makarie irio ona manyue, ona matwarĩre andũ arĩa angĩ rũgai rwao, ona makene mũno nĩ ũndũ nĩ mamenyire wega ndeto icio moimbũrĩirwo. Naguo mũthenya wa ĩrĩ, anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio othe, ona athĩnjĩri Ngai, ona Alawii makĩũngana othe harĩ Ezara ũcio mwandĩki marũa, nĩguo matege matũ maigue ũhoro wa watho ũcio. Nao magĩkĩona kwandĩkĩtwo watho-inĩ ũcio ũrĩa Jehova athanĩte na kanua ka Musa, atĩ gĩathĩ-inĩ kĩa mweri wa mũgwanja ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara ithũnũ-inĩ, na atĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩria andũ othe ũhoro ũcio, ona iũhunjanĩrie matũũra-inĩ macio mothe. Na kũu Jerusalemu ikiugaga atĩrĩ, umai mũthiĩ kĩrĩma-inĩ mũgĩre honge cia mĩtamaiyũ ya mũgũnda na cia mĩtamaiyũ ya gĩthaka-inĩ, ona honge cia mĩhandathi, ona honge cia mĩkĩndũ, ona honge cia mĩtĩ mĩtungu cia gwaka ithũnũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Tondũ ũcio andũ magĩkiuma magĩthiĩ magĩcigĩra makĩakĩra ithũnũ mũndũ o mũndũ, magĩgĩaka igũrũ rĩa nyũmba ciao ona nja ciao, ona nja iria cia nyũmba ya Ngai, ona handũ harĩa hariĩ he kĩhingo-inĩ kĩa maĩ na kĩhingo-inĩ kĩa Ifurahimu. Macio nĩ mathomo maitũ, na ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Emma Wanjikũ, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Akolosai mũrango wa 2 kuma hau 6 kinya 16. Colossians 2:6-12. Colossians 2:6-12 kana Akolosai 2:6 kinya 12. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ Mwathani,
thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, o mũgwatĩri ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkiragĩrĩria gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire na gũkũ thĩ, na mũtikarũmanĩrĩre na Kristo, nĩgũkorwo wĩiyũru wothe wa Ngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa wathana na kũgĩa na hinya. Na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, o rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ na gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo. 12 na nĩyo ya mũico, nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, ona thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Ngai arathime ciugo ciake. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthaiga. Ngai amũrathime. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo macio merĩ wega, na nĩ ũndũ ũcio tũrorete kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ ũcio tũrenda tũkĩre na igũrũ tũine rwĩmbo. Nyendaga gũthoma ũhoro wa tene, stanza ya mbere na ya kerĩ, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Jesu atũraga gũkũ thĩ, agetaga twana rũũri-inĩ rwake, erirakorwo na niĩ ndarĩo, nake nakorwo nĩanjigĩrĩire guoko, hĩndĩ ĩyo aceraga gũkũ thĩ, kana nyone ũthiũ wake. Mwathani agocwo. Kei tũhoe. Baba mwega na mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũcio nĩguo ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa tene, ngoro citũ igacanjamũka nĩ kũmenya ũhoro ũcio nĩguo tũtũragia Mwathani. Gĩtũteithie ona rĩu gũikara tũrũmĩrĩirie ũhoro ũcio wa tene, nĩ tondũ nĩguo wambĩrĩirie we Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru twathomerwo, ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũkania, ĩtĩkĩra gũtũtara, nĩ tondũ mwĩhoko witũ na hinya witũ nĩwe Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na tuketi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elishiba wa Gĩthethuki, na Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha wa PCA Unity, nĩkuo tũtungataga in my family, na arĩa tuma kuo nĩ ngũmwĩrĩte mũthuri wakwa nĩ ekũnjĩrĩte nĩ egũka na nĩokire. Karibu sana usalimie. Karibu wasalimie. Nende na mic.
Mwathani agocwo Mwathani agocwo ndigikeno ni gukorwo guku na ni wega muno ni undu wa gwita mutumia wakwa ndoka ndi bagikaria tondu na Queen ri ndi ndagikuagirwo bag ni Prince Charles koguo ni ericibo ri mbere no twi ndagikeno ni undu wa kuona kutuhe ati niwo gutwara kiugo gia Christian education tuli a Christian education ona kuria mucii nyuma Unity the retired elder wa kuria PCA Unity parish Unity ni ithio mwena sociani ni tondu maciarirwo ni kuria PCA Umoja parish na tugakorwo turi a gikundi kiu turi a evangelism koguo athuria me haha ni tuyaine nao no wega wa kanitha wa Kristo na gukorwo turi a Kristiano na tuhonokete ni ati kanitha ndulirika uria mukuru munini a Peterson na KK tokaga na ngwangujiri na mutha toka guku evangelism ni undu mena urume twetwo kuria Embakasi makoiga tutigutinda tuthiurukite ni gukira tugakirira hao gwe tondu mena urume tugathie tugatuga tugakorwo koguo tuturire Mwathani mundu aikire gikundi-ini inyuothe geriai muigire gikundi-ini honestly fellowship ire ya bata muno no ino ya Kristo ni tondu kuria twaimite kuria ona kirani-ini citu kuu ni matharirie maritwa maitu riu ino ya Ukristo niyo kirani iria nene muno na iri thi yothe reke tumiturire ni tondu tariu haha thutha nie ndiraigua ndi mucii ni tondu wa gukorwo turi ikundi-ini icio tondu na ni tuyaine haha ona ngithie micii yao no thie anytime koguo ingirai gikundi-ini na tuturire Mwathani na gutire njira ingi tumite kunene hau ni murona ndi na mbui ndi retired elder na still ingiurio riu ni guciarwo ringi otogwo twathomerwo ni kiugo ati ni guciarwo ringi koguo mbere tunaendelea na turaruirira Jesu thiini wake gutire kiama kingi no gia Kristo. Mwathani amurathime. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Aingi ni manjui no matimui but ni tondu wa tungata wake kuria ona riwa uma Christian education wa mutongani oye maana tungata nake katika kasi ya Bwana. Bwana asifiwe. Eka ire tukeharia Grace ndukigeithia andu aya ni ngumahete karugano ga gicungi aria mauma githungu. Bwana asifiwe. That is my younger sister. Nindikarerete na nindikendete muno. Mushemira jikia ritho imwe na atia. Ciono ake ni wa tata. Mi ni wa huku. Ciono wa tata na nindimwendete muno. Mwathani agocwo. Mathaa ni mathiu no riri it is on a Sunday. Bwana apewe sifa. Ni twathomerwo wega ni aria matuthomera maturirikania uhoro wa kiugo kia watho. Bwana apewe sifa. Rimwe ni tukiraga twahonoka tukona uhoro wa watho tawari wa the Old Testament. Bwana apewe sifa. Lakini ni tuwi wega uhoro wa watho uriko kinyo muthi ni tondu kanitha uyu ndungithie utari na watho. Kanitha uyu ndungirugama utari na mawatho maria mathondeketwo ati ikinya riri na riniro rirumagirwo. Same to us ona riria twahonokaga no twamenyire ni kuri mawatho maria tubatie kurumirira. Mwathani agocwo. When we come to the law ni tumenyaga wega ota uria wakirio igire mawatho ni maingi muno na ni twagaga kumarumirira na ni twagaga kumatindanirira no mo matuteithagia. Bwana apewe sifa. Tukwiragwo uhoro wa twathomerwo wega ibuku ria Nehemaya uria Ezra akirire na kiona ni wega mathome uhoro wa ibuku ria watho wa Musa. Bwana apewe sifa. Tugiririkana wega ihinda riu ciana cia Israeli they were in captive maturite mari anyite migwate na riria mari kuni macokire magiuka na magikara handu hamwe magikara mari andu amwe. Mwathani aheo goci. Na riria maikarire ni maririkanire ni wega kuririkanio uhoro wa watho. Bwana apewe sifa. Ni ndirathiaga through the word yuragia maririkanagio niki no nginya gukorwo ni kuri undu tathiete wega. Bwana apewe sifa.
no nginya ukorwo ni kuri maundu matathiete wega o ta uria tuthia tukariganirwo ni turirikanaga wega ciana cia Israeli ona riria Musa matongoragia ni makinyaga handu makariganirwo ati mena Ngai na makambire kuhoya ngai cia mihianano ona magituma Musa age kuingira bururi wa kiraniro. So hata sisi kama watu ambao ni wanadamu ni tukinyaga handu ona tuhonokete ona tumenyete Ngai uyu tugakinya handu tukauma nja ya wega wa Ngai ona tugakinya handu tukariganirwo ati ni tubatie guikara tugicuthagiriria Mwathani ona tukimwitaga ona tukimuthaithaga. Bwana ape sifa. Na riria ndireciragia uhoro wa Ngai ndronaga wendo wa Ngai hari andu ake tondu mahinda maria ciana ici ciathomagirwo matanakinya guthomerwo ibuku rioka Ezra ahaicire handu iguru nigetha onekane ni andu othe nigetha akirithoma o mundu anyite kiugo gwa kiugo na maandiko makadirikania makanjira wega mahinda maria mathomagirwo ate o makinyire handu magituria maru. Mwathani agocwo makiambiriria kuririra Ngai mareraga ni gikeno githe ti kuona mehia maria mari thiini wamo o ta uria rimwe tukinyaga handu ona turia kanitha turia honoki kuna rimwe ni tukinyaga handu tugetukania tukambiriria kuhoya ngai cia mihianano tukambiriria ona guthie na njira ingi ona tugakinya njiriria andu a githungu ni tukinyaga handu tukahana ta andu mangiria matahiko. Kiugo kiu ti kiega muno, but what do I mean? Ndirenda kuga atiriri kuria Ngai aturutite kuria atutharire na agituonia njira iria yama tugacoka gucokerera njira icio ona turia honokio uguo ona turi ndungata cia Ngai o uguo tugakora mithiire itu ndiragocithia Ngai tugakora ona rumena ruyurite thiini witu tugekora ona njambanio ciyurite thiini witu tugakora ati ona ni turathianira. Mwathani aheo goci ni rege juge na wadegwa tugakinya handu turi arata but on the process ne ndiramuthiira na thutha kuri wa mutonga. I'm giving an example tondu wake ni tondu wa maundu rege ngorwo ndire na kindu no adegwa ni ari wa mutonga ni ari riu ni Ngai kionja. That is what the church is doing. May God have mercy on us. Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Tugakinya handu tukagia na kiirano ati utungata wakwa ndungiwona we orono waku ati ona ndakinya rege ni kurugama haha kuhoithia ona urajethoka njaga. May God have mercy on us. Ni tondu wake ciana ici mahinda maria mathomagirwo gutiri mundu wamerire turiai maru oni kwinyihia menyihiirie Ngai marora kuria Ngai amarutite bururi wa kombo kundu makuaga maturubari undu mathinaga muno na mationaga gia kuria na Ngai akamaiguira tha no magikinya handu magikinya. Mwathani aheo goci. Turaririkanio wega it is our time as Christians ni tutigane na njira iria itagireire ni tutigei maundu maria matagireire tumete icagi itiganete. Mwathani aheo goci. Kuri umete Nyiritani mutirakigwa rurimi kuri umete Murang'a kuri umete Kiambu ithuothe ona Nyandarua na kuria kungi lakini tugicemanie nyumba-ini ino ya Jehova gutire werire uria ungi ni tuthie kanitha uria na korwo ni kuri you are lucky ni gwikora twekorire twe kindu kimwe ona elders aya matioyaine mbere tondu maumite kundu tofauti but walijipata. So when we are serving the Lord tutungatagira Ngai kama kwamba Bwana ndiye baba yetu nasi tu wadada na wandugu wa baba moja. Bwana apewe sifa. Na riria turatungatira Ngai ni akenagio muno ni utungata witu. Ngai ni akenaga riria tumiranetie ngoro nake. Ngai ni akenaga riria turamutungatira twinyihitie na twetheretie. Mwathani aheo goci. Mahinda maria marekirie guthomerwo makinyire handu makirwo wega ati no nginya make tuthunu. Ndiraimaginaga ohoro wa tuthunu kaingi tubonekaga Masailand tondu acio nio makoragwo na the two hearts. Na riu andu a makinyire gugituika make tuthunu nigetha maikarage kuo ni tondu ni matuika they are a clan na ni andu anyina omwe na nikio twakinya Colossians iratwira wega lekei tuikarage twihandite ohoro wa circumcision iria ithuĩ tugimarĩte tutigimarĩte ya mwĩrĩ tugimarĩte ya kĩroho. Mwathani aheo goci. Na mahinda marĩa twagimara kĩroho tugimarĩte nigetha tuhunjie Jesu.
Mwathani aheo goci. Na nikio turerwo tutigatuike andu aguthikagiriria andu aria mahoyaga ngai cia mihianano. Tutigatuike andu aguthiaga na mithiere ria etagiriire. Aguthiaga kuhoya kirira kuri andu aria matari a wendi mwega wa Mwathani Jesu. Na nguririkanagia andu a githungu tariu tene twetiaga muno riu ona tutiaragia twoigaga ati as Christians we are the majority, we are 98%, but I was telling them they had done home mojere gikoyo ni kieheru kuo thie haha Greenspan gikoyo ni kieheru kuo goko tore sociani gikoyo ni kinini na ithuĩ we are the majority still. Are you sure we are the majority? Are we the majority? Turiahote tondu ona nie ndiraria atiriri ndio kuri acio. The majority they are there. But niki turigetwo ni kiria Ngai atweteire, niki turigetwo ni njira iria iri ciama iria Mwathani atweteire, twakinya handu tukariganirwo ni Ngai kuria aturutire. Na nikio ngumweraga nikio raigwa ngira Grace uhoro wa gacungi. It happened, it was last week ni twathiete mucii twinake na my brothers na twathie tugikora mami arugite gatheri na twakora arugite gatheri ri twakona ri ngiona tondu keri ikore na ni kaheu ri ni haria mwaki riu uhoragira ri gatheri no kahiu ri ngimenya ndiroya giciko ndoire gicungi gitahia gatheri. Grace agioka na akiakiruma tugithie na gatheri. Our dad arutaga wira na guku Garissa tukioya gatheri ka tugithi tukira baba nuona uguo tweka githeri giki riria utakoragwo kuo ri mami tutigagira turuge githeri na nĩ ũrarikana gĩtheri kĩu twaruga kĩarĩ kĩa mbembe nyũmũka na okorwo nĩ mĩkebe ĩrĩ mboco nĩ mũkebe quarter mbembe nĩcio nyingĩ. So what we used to do tutinatigĩrwo ngo no tũrĩruga twarugagia itherũka rĩa mbere rĩgĩthira itherũka rĩa mbere twakoragwo kuo na reke ndĩmwĩre airĩtu tũrĩ atatũ the rest na nĩ timu ya mũbira githĩ mũtũĩ timu ikoragwo na andũ aigana the rest are men twacemanagia kuona gĩcungi nyongo ĩkũiyũrĩte mami agakora nyongo nĩ nuthu nĩ mũkĩoĩ after that kĩrĩa tũgũcemania nakĩo no ndĩrenda kuga atĩrĩ rĩu tweraga baba ũũ nĩguo twekaga twatahagia gatheri na gĩcungi tukarĩa no mboco tugathura tutikaibenda. Mwathani aheo goci. Gĩtheri kĩu tikĩo tũrĩaga ũmũthĩ. Bwana ape sifa. Ngai nĩ aturutĩte kũraihu. It is always good to be remembering kũrĩa Ngai akũrutĩte. Mũrata wakwa tigati tondũ Ngai nĩ akũruta kũraihu twaikara nyũmba-inĩ icio cia tũthũno kũrĩa tũikaraga nyũmba cia ndoro nyũmba atĩ ona nĩ ũngĩonirwo nĩ hiti ĩrĩ nja no Ngai agĩtũruta kuo agĩtũrehe gũkũ Nairobi o ĩrĩa tũikaraga gũtiramakania ũrĩa ĩhana no Ngai nĩ atũhotithĩtie no tũgacoka na thutha tũgacoka tũthũno-inĩ. May God have mercy. Ngai atuiguĩre tha mũrata wakwa ũtungata waku. I thank God tondũ nĩ ngwĩrĩte andũ a gĩthũngũ ũhoro wa kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na niĩ mũthuri wakwa tũtiuma nake githĩ ti hĩndĩ oka ndĩ haha nyonire wega mũno agĩũka ikaikara na harĩa acoka agirwo nĩ elda atwarwo harĩa but onake nĩoiga rekei tũtungate rekei tũingĩre ikundi rekei tũtige kuga kĩu nĩ gĩa atumia ngirũndi kĩu nĩ gĩa acio athomu a Christian education gĩkĩ nĩ kĩa PCMF. Let us serve the Lord wholeheartedly. Tiga gwĩtigĩra atĩ woka wakora wagĩthethũki gĩkundi-inĩ ekuga atĩa ũcio nĩkĩ ũka ona waga kũhunjia nĩ ũrĩtũhoyagĩra. Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Ni tondu wake we all are family and when we are family turatungata Ngai ũmwe no tungata waku na wakwa ciariganĩrwo nĩ ũmataga ũtungata-inĩ wa ũthamaki wa Ngai. Bwana apewe sifa. Ndimerire as my husband has said Peterson yo mũrona amwanyu mũramumenyire mũndũ mũgima ũraina haha githĩ tiguo niĩ ndĩmũĩ secondary ũyũ elder secondary wega and we've moved the journey with him kinya rĩrĩa akinyire nĩ kũgocaga Ngai na gĩtaũ ũyũ aya tũhunjĩtie Ngai nao atĩ kĩgoco twarũgaga gũgatuka twaingĩra hwaĩ-inĩ kesha gũgakia gũtirĩ gũkoma na ndauga warũgaga nĩ atobokaga atĩ rĩu kesha thiaga kana ona rĩngĩ ndimĩthiaga ni tondu wake miaka ni mithiu. Bwana apewe sifa. And I have to give them room, but that does not mean nĩndatigire gũtungata Ngai. That does not mean nĩndigĩte gũtungata Ngai.
tari ngumeraga ndirafeel muno tondu muthe ndinathomithia ciana cia kirathi giakwa church school na nĩndĩramenya na Sunday ndikamathomithia tondu ngakorwo Kenyatta Road, but the fact remains I'm still serving the Lord in the ministry. Mwathani aheo goci. Kwĩragwo ciganagira macako nĩ kweheranĩra. Kwoguo rĩ andũ aya moka rĩ na ithuĩ tũgathonga tũkaingĩra ngirũndi-inĩ tugatungata ngirũndi-inĩ, wa kũingĩra PCMF agatungata PCMF-inĩ, wa kũingĩra church school akaingĩra church school, wa kũingĩra wa gũtuĩka elder agatuĩka elder. No rĩrĩa watuĩka wĩra waku nĩ gũka gũikara thĩ ũgathikĩrĩria kiugo ũkagoca Ngai ũkoiga ũmũthĩ kuma kwega mũno ũkainũka. Mũrata wakwa ai reke tukire. Bwana ape sifa. Asheni tumtumikie Bwana maadamu usiku unakuja, na tondu ithuĩ tũtirathie na ihenya, tarekei tũtungatĩre Ngai ũyũ, tarekei tũtigane na maũndũ marĩa twatigire, rekei tũtige kugaga kanitha gaitũ atĩ hĩndĩ ciothe tugaga kanitha witũ ndũrĩ roho, kanitha witũ anga ndwĩkaga. Aca, ũyũ nĩguo witũ na nĩguo tũgũtũra. Bwana ape sifa. Mwathani agocwo. Kai andũ asocia nĩ matigire kugaga amen. Hallelujah. Bwana ape sifa. Rekei tũtungate Ngai na mana roho, rekei twĩrutĩre gũtungata Ngai nĩ tondũ no tũkorio mũthenya nĩ ũrakena no tũrĩũrio nĩ Mwathani Jesu. Rehei maciaro, rehe maciaro ma wĩra ũrĩa ũrutaga mũrata wakwa. Maciaro makorwo marĩ ma rũmena, maciaro maku magakorwo marĩ ma njambanio, maciaro maku magakorwo mairumi, maciaro maku magakorwo marĩ mako kũragaga andũ arĩa angĩ. Ndũĩ to nginya wae kahiũ kana mũcinga nĩ ũkũraga mũndũ ngoro. Maciaro maku rĩ mahana atĩa? Nĩkĩo tũraririkanio nĩ Paul. Jesu Kristo nĩ erutĩire agĩkua mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ tũkagĩa na muoyo na tũgĩe na guokũna. Mũrata wakwa ndũgeterere ihinda rĩngĩ, because you don't know of tomorrow. Ohoro wa rũciũ wĩ moko-inĩ ma Mwathani Jesu, na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩrokire ihinda ta rĩrĩ nĩgetha twĩharĩrĩrie, nĩgetha tũmenye tũikarage tũkĩririkanagia ohoro wa kiugo kĩa Ngai, tuikare tugithomaga kiugo kĩa Ngai, ona tuikare tukimenyaga ũrĩa twathomithirwo twĩ Sunday school ũtarĩ wagarũrũka kinya ũmũthĩ, nĩ tondũ majority of us ũcio nĩguo tũtũragia ũrĩa twathomire Sunday school. Arĩa twahotire gũthoma Sunday school, we ũtahotire gũthoma, this is the time ũke ũthome na ũthomithie ciana cia Sunday school, wĩrĩhĩrie. Mwathani aheo goci. Tũtindaga hĩndĩ ciothe tũkiuga arutani a Sunday school tũkũruta kũ? Haha no tũtindire hana mwaura tũkiũria nĩguo mũikarire thĩ, nĩguo mwathomithirio, kaĩ ona inyuĩ mũtangĩ give back to the church school. Mwathani aheo goci. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ciana ici nĩ tũrabatara gũciĩthomithia. Ciana generation ĩrĩa ĩkuo ti ĩrĩa yarĩ ya mahinda maitũ, ĩrĩa twathiaga kanitha na itumbĩ, ĩrĩa twathiaga kanitha na kĩwaru, tio mekuo. Mwathani aheo goci. These are people who need to be taught na mathomithio ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. And it is not a must to be a teacher. Toginyo ũkorwo wĩ mwarimũ. Nĩ ũgũka na warĩria mwana aigua nĩ egũcenjia, nĩ tondũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa mekuo thikũ ici ciana ici irarutwo na morutani ma mĩthemba mĩingĩ, but if we sacrifice ourselves tumateithie, Ngai nake no egũtũteithia na no egũtũrathima nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũikare ta kiugo kĩa Ngai, rekei tũtigacenjie mĩikarĩre itũ na mĩarĩrie itũ na mĩthiĩre itũ, rekei tũtikagarũrũke, tũtikoime nja ya wega wa Ngai, tũthiĩ na kũrĩa tũcoke na kũrĩa gũtarĩ na maũndũ mega. Rekei tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũkĩhunjagia ngumo ĩno ya Mwathani Jesu. Arutwo a Mwathani matangĩarũgamire, ririkana amwe maikirio kinya maguta-inĩ, no marũgamire na kiugo kĩama. Mwathani aheo goci. Ona macemania na marĩa macemanirie namo no marũgamire na kiugo kĩama. Rekei tũrũgame na kiugo kĩama, rekei tũrũĩrĩre ũthamaki ũyũ wa Mwathani Jesu. Na ta ũguo Paulo aratwĩra, rekei ithuĩ tũtigatuĩke andũ a gũthiĩ na kũu ũguo kwa manyuru na kwa arĩa angĩ. Rekei ithuĩ tũrũgame kwĩ Mwathani Jesu, nĩ tondũ ũcio nĩwe hinya witũ, nĩwe thayũ witũ, niwe mũrĩithi witũ mwega, nĩ tondũ niwe wambanĩrĩirie na ithuĩ na nowe ũgũthiĩ kinya kĩrĩkĩrĩro na ithuĩ. Mwathani aheo goci. Nĩ tũrũgame. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ.
hawarehekeire rĩu ndĩ mũkũreki na korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩ hawarehekeire rĩu ndĩ mũkũreki. waya gũkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkoretwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoretwo ũgĩciria ũhoro wa ũhonokio nĩ tondũ kanitha nĩ wambĩrĩirie gũka tene nĩ ũtũrĩte ũkaga no ngoro yaku nĩ wanageria nĩ wanenda kũhonoka na ũkaremwo nĩ tondũ wa gwĩciria maũndũ marĩa me mbere yaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũcemanagia namo ũkaigua aca ndũngĩhota ndĩrenda gũkwĩra thakame ya Jesũ yaitĩkire nĩ tondũ waku Jesũ erutĩire e mwana wa mũmwe nĩgetha ũkagĩa na muoyo na ũgĩe naguo kũna mũrata wakwa we wĩ hau ũtamenyanĩte na Mwathani. This is the day that the Lord has made. Are you there? Nyangĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana muoyo waku he Mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, oya guoko na igũrũ tũhoe nawe. Nĩ itua rĩa ngoro yaku mũtũrĩre ũyũ urenda mũndũ wĩneanĩte he Mwathani nĩ tondũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie twacũthĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ twacũthĩrĩria ciana-inĩ citũ twacũthĩrĩria the inflation that is there in our nation tũrorwo nĩ hinya na nĩkĩo ũraigua kinya kwĩna njũragano nyingĩ nĩkĩo ũraigua mũtumia nĩ aroraga mũthuri mũthuri nĩ aroraga mũtumia ona mũtumia nĩ aroraga ciana no harĩa hega tũngĩhitha no thakame-inĩ ya Jesũ. Mwathani aheo goci. Waya gũkorwo we mwenyewe wĩna maũndũ magũtindĩkĩte to the corner no ũrageria gwĩciria ũrĩa ũngĩka ũkarigwo ndĩrenda gũkwĩrĩra thakame ĩyo ya Jesũ ndĩrenda gũkwĩrĩra mũrĩithi ũcio mwega ũrĩa ũrĩkoragwo nawe ũtukũ na mũthenya ũrĩa ũrĩtwaranaga nawe ũrĩa ũrĩkũgitagĩra mahinda me mothe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani aheo goci. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩria Mwathani nĩ wega nĩ gũtũririkania Mwathani ona ithuĩ tũcoke magomanĩro-inĩ ma njĩra nĩgetha tũcoke kiugo-inĩ gĩaku Jehova na nĩgetha tũgĩthome Mwathani o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũcurie ciana citũ ngingo-inĩ Mwathani tũteithie nĩgetha tũthiage tũkĩmeditĩtaga kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani wa matu-inĩ tũteithie gũkorwo tũrĩ ehokeku tũteithie gũtũra mathaga kĩrĩra gĩaku tũteithie Ngai gũgũtungatĩra nĩ tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra tũteithie Ngai gũtuĩka mwĩhoko witũ mĩthiĩre-inĩ itũ mĩciĩ-inĩ itũ rĩrĩa ngoro citũ ciainama reke Ngai tũririkane atĩ we nowe tũinamũraga Mwathani wa matu-inĩ twehotha moko-inĩ maku Jehova nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi witũ mwega na nĩwe hinya witũ na nĩwe thayũ witũ umagaranie na ithuĩ no tũmenyerere tũtongorie kiumia gĩkĩ gĩothe Jehova no tũtware na mĩthiĩre yagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. God bless you. Wamũcemi Mwathani agocwo. Kumbe nĩ kwĩhitha kwĩhithĩte. God bless you so much. Amen. Tupigie mhubiri wetu makofi tumuhurire rũhĩ wega. Amen. Thank you our sister. Tũtiehunjĩrio wega. Tũtiaigua. Rĩu nĩ igũrũ rĩaku we mwenyewe nĩgetha wĩcũranie we na ũtungata waku harĩa mũkinyanĩtie na Mwathani ũririkane harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa gũkinyĩtie na harĩa aragũtwara wongerere wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Tuongerere wĩtĩkio nĩ tondũ Kristo nĩwe wĩna muoyo na nĩwe ũgatũhe muoyo tũkĩrũgamia marĩa mothe twaneka mbere ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũthiĩte tũrĩkĩtie gĩthomo gitũ na nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ twakinya mũico wa service ya ũmũthĩ ndireciria hena ũndũ ũngĩ chairman. Okay, studio announcement. This Sunday, the 16th of March 2025 at
PCEA Sosieni Church, hosted by our parish minister, Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosieni Church family. We praise. Speaker of the word, Reverend Dave Muchlangi. PCEA Sosieni Church, Oasis of Love. Madani Agoso, Madani Agoso, Tohore Motogoria Itoago Morohe, Enake Muhujabito, Etimo Itoyo, the Christian education. Maudo meretu na madama dia tiogo sorry ni oria together maudo maige no ginya to gate kofa na to hard offer district sito how it goes without saying na batu no ginya education to gama he time de todo makamiona next year God willing na to agithomithio wega na to ahunjirio wega Sunday ogwo mwai gwa twena mutugateri musagi ni to gakoro na holy communion to ambo request na to amuhoya de todo wa mwathani moka tene hanini thainya na nuthu ginya thai thano guo turikia horo wa holy communion Sunday twarikia niguo tuhorea githungu na niguo tuhota guthii na mbere hau ni request tugoka mbere hanini tugene giandike mwathani na batu turare na mashakaya ma omwe wito wa Comorox na mbeca itinaigana andu marathi macokete thutha hanini ni turekire kindu gitagwa extension turogerera ginya rucio mundu tarutite tamaka tiwega undu uke tie kuga ndore na murwaru nie ndi mwega ndi na muciari